On air. Oh, haya. Ũhoro kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Ndũnaigua mtoto wa mhadhiri? Ndikũmũiguĩte. Mtoto wa mhadhiri atwĩra atĩrĩrĩ, on air. Oh, nĩ wega. Mtoto wa mhadhiri. Anatokea familia ya kitajiri. Kule Nakuru, jimbo la Nakuru. They are the owners of Nakuru. Na nyina wa Mace wa Njerũ, mũgeithĩke mwĩna baba wao nĩ kũrĩa Naikuru. Anyway, kũhana atĩa? Niĩ ndĩ mwega rũcinĩ, ndirĩ na ũru. Ĩĩ. Ĩ, we ũtariĩ atĩa? Niĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho. Ndaikara matũra-inĩ mũno na nĩ ngũkwĩra ndinathiĩ kũndũ kũnene ona hanini. Ndĩratindire kũrĩa matũra metagwo Mĩtahato. Nĩguo kũndũ gwĩtagwo Mĩtahato. Mĩtahato ũmũthĩ nĩguo Karũngo wa Thang'wa araumagaria mamu wao. Pole sana. Koguo matũra mau rĩ, weekend ĩyo ndatũra na kũu na nĩ ngũkwĩra maũndũ ndĩra observe ma matũra ma kũu. Nĩguo. Good. Rĩu rĩ, nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ na kiugo kĩa rũcinĩ nĩwe ũgũtũhe. Kiugo kĩa rũcinĩ, ndĩna andũ aingĩ mũno matũmĩte. Koguo kĩrĩa maitho magwĩra rĩ, nĩho ngũgwa. Haya, igue atĩrĩrĩ, nginguo nĩ ĩtũmaga maguta manungi wega marute kĩhera kĩũru, naguo ũrimũ mũnyinyi nĩ wagithagia ũũgĩ na gĩtĩo kĩene. Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Nĩ Koherethu 10 kamũhari ka mbere. Koherethu 10 kamũhari ka mbere. Atĩrĩrĩ, nginguo nĩ ĩtũmaga maguta manungi wega marute kĩhera kĩũru, naguo ũrimũ mũnini kana mũnyinyi Ũgeka atĩa nĩ ũrimũ? wagithagia ũũgĩ na gĩtĩo kĩene. Nona ũgĩ na gĩtĩo rĩ, no ciagĩrwo kĩene Nĩ nĩ ũndũ ũrimũ. wa ũrimũ mũnini. Aigue, no ũkorwo na maguta mega mũno maranunga wega, hagwa ngirĩ, maguta mau makaruta kĩhera kĩũru. Kĩũru, ehe. Naguo ona no ũkorwo wĩ mũgĩ na mũndũ wĩna gĩtĩo, no ũndũ ũcio no wagĩrwo kĩene nĩ ũndũ wa ũrimũ mũnyi Mũnini. Koherethu 10 mũhari wa mbere, twatũmĩrwo nĩ mwarimũ Eston ekũrĩa kwa mboga. Thengiũ mũno, mwarimũ Eston kuma kwa mboga. Mwathani arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Tenda wema, nenda zako. Bas. Bas. Namna hiyo. Namna hiyo. Ushatenda wema, nenda zako, usijisifu, si Mungu ameona? Yes. Yeah. Hata kama mwenye umetendea huo wema haoni, Mungu ameona chenye umefanya. Yeah. Nenda zako. Rĩu rĩ, mũthenya wa mũthĩ wa Jumatatũ rĩ, nĩ mweri 16 mweri wa ĩtatũ, mũthenya mwega, twarahũka o wega. Ah, thutha wa wikendi ĩrarĩ ya mwaraho mũingĩ mũno, mbura nene icio, nĩ tũkwĩra mwĩroreri. No ageni arĩa twĩ nao, twĩna Farmhold Ventures Limited, nĩ megũka nĩgetha matwĩre nĩ kũ gũtararaha, nĩ kũ mena mĩgũnda mĩega, nĩ kũ tũngĩũrĩra. Tũkorwo na Wanjikũ wa Kariũki na Martin Kamau a Farmhold Ventures. Na nĩ harĩa tũgĩtiriha rĩ, Inoro rũcinĩ. Na ndigũkorwo na Kenyanjui, Pastor Kenyanjui, tũmwĩtaga Joseph Kenyanjui. Tũkũrora rĩrĩ, Kamau, maũndũ marĩa tũterirwo tũkĩingĩra ihiko-inĩ. Ũgũkora rĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa kũrora mĩciĩ itũ, things that no one told you about marriage. Maũndũ marĩa mũndũ amenyaga rĩrĩ wĩ Waingĩra thĩiniĩ, ti wĩ nja, wĩ thĩiniĩ. Inyuĩ mwĩna gũkũ gũtarĩ kwa ndoa rĩ, tũkũmwĩra thĩinĩ kwa kina ndoa gũkorwo kũhana atĩa One. na nĩ maũndũ marĩkũ ũterĩtwo. Kaingĩ andũ arĩa meroragĩra mũbira rĩ, nĩ monaga athaki mena mahĩtia maingĩ mũno. You are very right. No ũrerwo ũingĩre ũthake na ũbunge. Ũngĩrwo nĩ Alidi, Alidi agĩkwĩra mpira mtinyu, nĩkuwa mpira ni ngumu. Mpira Koguo rĩ, nĩ ngumu. Koguo ona kĩhiko rĩ, ndoa mtini. Ndoa mtinyu. Ndoa mtinyu. Ndoa ni mtinyu. Ona Sawa. kĩhiko kĩ moritũ makĩo, no ũndũ ũmwe niĩ njugaga rĩ, kwaranĩria nĩ gwa bata Nĩguo. mũno. Nĩguo nĩ tũkwĩrwo rĩu ona wakora gwĩ kũritũ rĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa. Rĩu rĩ, ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ, kama kwanja twambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Andũ aingĩ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, andũ 250,000 rĩ, 250,000, ũmenye thirikari ndĩkĩte andũ 500,000 hihi nginya 700,000 i. Kũu nĩ makĩria ya third, nĩ makĩria ya kuota i. Ĩtiguo? Aingĩ ao mena maratathi fake ma gĩthomo. Kamau, kamenya atĩrĩrĩ, mũrata wakwa ndakĩingĩra gĩtĩ-inĩ, akũria atĩrĩrĩ, Kamau, Nĩ kũrendwo mũndũ wĩkĩte kĩnaĩ ndĩ mũndũ ambagĩrĩra na andũ arĩa oĩ we ũgakĩmwĩra ĩ ona ndĩ namo one no we ũgũteng'era haha rivarori marugwo mathondekwo ndware na njoywo guoka gwĩkwo research rĩ guoka gwĩkwo ũthuthuria tondũ nĩ gwĩkagwo audit ona maratathi marĩa twarehire gũkũ no mathuthuragio rĩ ũkoneka nĩ kũhenania wahenanirie koguo rĩ ũici nĩ mũingĩ mũno kũrĩa kwa ũruti wĩra wa mũingĩ tondũ ta rĩu ndakora harĩ macira 28 marĩa matwarĩtwo gwa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ makoniĩ honge cia thirikari 91 andũ 1280 maronekanire certificate ciao cia gĩthomo nĩ fake na rĩu ũmenye yakorwo ĩ fake mũcara ũrĩa ũkoragwo ũthũkũmĩte wothe kuma rĩrĩa wandĩkirwo woyagwo nĩ thirikari nĩkĩo rĩu gũkĩrwo atĩrĩrĩ the anti-graft agency nĩyo EACC nĩ ĩcoketie mbeca nyingĩ mũno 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 kana nĩ ĩgĩrĩte mbeca nyingĩ kuma kũrĩ andũ arĩa marĩhĩtwo tondũ ũmenye Kamau kaingĩ andũ manyitwo ndona ũrĩa mareka na nĩtũkwĩra mwĩroreri tũkĩmuramura kũrikĩria rĩ mũndũ arathiĩ akera thirikari ĩ nĩ ndetĩkĩra ĩ reke tũcirĩre nja gũcirĩra nja rĩ reke njoe njahĩko ĩno yakwa ĩyo ya njahĩko ĩ ngwendaga ũmĩone arĩ we ĩ haya rĩu rĩ tũkerwo haha atĩrĩrĩ ũgwati ũrĩa wĩho mũnene nĩ atĩ amwe a andũ acio nginya nĩ andũ mahetwo ũtongoria thĩinĩ wa honge cia thirikari rĩu ũgakora mũndũ ũrĩa ũramũtongoria kana mũndũ ũrĩa tondũ kwa amwe twaigua nĩ marĩgĩtarĩ amwe nginya nĩ mawokiri amwe nginya nĩ andũ anene mũno thirikari nĩ maratua matua manene mũno ma thirikari mũratuĩrwo nĩ mũndũ ũtoĩ no nyende kũimagine Kamau mũndũ agĩthiĩ gũgũthĩnja wĩrwo ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũgũthĩnja rĩ aregeire 4 tũratathi nĩ kũgũra agũrire haya hau rĩu mũndũ ekũmenya the ũritũ wa rĩrĩ wa gũkorwo na maratathi marĩa magĩrĩire twĩna thĩna wa mbura harĩa rũgongo ũrĩa mbura ĩraurire gũkũ Nairobi na mũno mũno mũthenya wa Jumamothi ũtukũ na gũkinyĩria ira hwaĩ-inĩ andũ 60 kana andũ makĩria 60 nĩ moragĩtwo nĩ mbura ĩno nene ĩkoretwo ĩkiura gũkũ Nairobi ũngĩrora harĩa rũgongo na ĩkarehe hathara nyingĩ mũno ndeto kaũndũ kangĩ ndeto njĩkĩrĩre haha na nĩtũkũmĩhutia rĩ nĩ ũrĩa andũ maratecwo nĩ thigari cia kanjũ ya gũkũ Nairobi Kamau ũgoka ũgapaki ngari yaku Nairobi ukaingira ukaiga atiriri ngwendaga gutonya nyone no ukaga ringi kuona Nairobi muno murata ningĩ nituge ta umwe ini o nituge ndoka kuona ona ndire na ndire mundu roka other mind ihenya tuge uga atiriri na woka kuona riri mundu gwitwo Kariuki mwendia wa cuma kuria Nyamakima ona ngo tutimui wega nituge no ni mundu ui haya Kariuki ucio wa kwendia cuma kuria takatia Nyamakima ri waiga ngari hau utonye gwika atia kumuona ugiuka ugakora ngari yaku ndiri ho na andu aya maranyita ngari hatarĩ watho marabuata makarĩhia andũ mbeca nyingĩ citarĩ watho-inĩ tondũ watho ugĩte yanyitwo rĩ nĩ ciringi 1000 tu rĩu ũrakora kũngĩ ũgĩtio ciringi kuma 5000 nginya 10000 kũringana na ũrĩa mũkũigua na ĩgacoka ĩgathiũrũrũkio bara nĩgetha ũmĩkinyĩre ĩ bara ĩtarĩ ĩratwarwo kũrĩa ciagĩrĩire kũigwo koguo yagĩrĩire kũrĩhio 1000 nĩguo nĩ 1000 hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa yetagwo towing yakuo nĩ breakdown ya kanjũ okay icio nĩ tũkũheana makĩria ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra magoti rĩ megũthiĩ toro na ruhonge rwa wathani mũgarũ na gatiba ya 2010 ũgakora rĩu magoti maraigua na magathwo na makĩra ũrĩa megwĩka nĩ mwena wa wathani wa thirikari ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria kũhotoma gwa kĩhoto kũrĩa magoti-inĩ nĩkĩo ngathĩti ya The Standard yekĩra mbica nene mũno ya mũcirithania mũnene Martha Koome na yandĩka harĩa igũrũ na gĩthũngũ under fire na gĩkũyũ nĩ ta kuga ethiota-inĩ tondũ magoti mahana ta marakontrolwo nĩ wathani na tiguo kwagĩrĩire reke tuge kuga mũndũ ethiota-inĩ tugaga tũkĩminia atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa mũndũ athiaga agakinya mũhiũ mũhiũ mũhu mũhiũ mũhu mũhu rĩu akinyĩte mũhu mũhiũ mwena wa rĩrĩ wa mũingĩ tondũ macira nĩ maracererwo mũno na andũ magateta magakaya nĩ tondũ marona mwena wa magoti nĩ woetwo nĩ mwena wa wathani na na gacira karĩa karendwo gagũtindĩka kagekwo atĩrĩrĩ Kamau nĩgetha handũ hakarĩke na ihenya rĩ njanji ũrĩ gacira ke hakuhĩ kũrĩka rĩ agatransfer na njanji anathamio njanji ũngĩ oke anjagia cira ũcio kuma harĩa Mbaranginyo kuma ũkĩambĩrĩria good tũgĩthomere mohoro ĩ nake mwĩroreri aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 2248 nĩyo namba itũ ya SMS harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri thĩinĩ wa Jamhuri ona nja ya Jamhuri njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe good morning na arĩa mathiaga kũrĩa mitandao-inĩ mendete gũtũrora na mitandao rĩ egũthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV twĩ hau live na ningĩ ũngĩkorwo na Citizen Digital app especially arĩa makoragwo diaspora nĩ ũgũtwamũkĩra na njĩra ĩyo ya mitandao nĩ tũracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩngĩ tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ reke ngũthomere mohoro maitũ toguo ndakwĩra maithaa rĩrĩ rĩa thinacara na njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. O rĩngĩ mũthia-inĩ wa kiumia aikari a Nairobi nĩ mekorete hatĩka-inĩ ya mũiyũro kumana na mbura nene ya munĩko ĩrĩa ĩraurire matũũra-inĩ mamwe ma mũciĩ ũyũ mũnene wa Nairobi. Kuma Kilimani taũni-inĩ gatagatĩ ka Wangware Ngirogo nĩ nginyagia Mukuru kwa Njenga, mũiyũro ũtigĩte na thutha hathara igũrũ rĩa hathara ta ĩrĩa yonekire thikũ 7 hĩtũku. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi aratarĩria, gwĩcokereria kwa maũndũ maya gũtigĩte aikari a Nairobi na kĩũria gĩa kana thirikari nĩ yoete ũhoro ũyũ na mũiyũro wa mũiyũro no ũritũ ũrĩa ũbatiĩ. Kiumia rũcinĩ barabara-inĩ ya Procession ĩrĩa yumĩte thingira-inĩ wa Iregi kwerekera taũni gatagatĩ, mbica ĩrĩa tũtũngĩte nĩ ũira mũiganu wa ũritũ wa mũiyũro wa ũtukũ wa mũthenya wa Jumamũthi. Kũhĩtũkĩra nja ya mũkawa wa Serena, mũiyũro ũyũ ũgĩikũrũka nginyagia barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue kwerekera mũthiũrũrũko-inĩ wa GPO. Nairobi ya kĩanda mwena wa Grogon, onjoria gũkũ ona matahũmũkĩte gwĩciria ũrĩa megũcokereria kumana na hathara ya kiumia gĩthiru. O rĩngĩ ngari makĩria nĩ ithereretio na wĩra mũnene ũrĩa mararutĩte wa kũruta maĩ kuma matuka-inĩ mao ũgatuĩka wa tũhũ na kũmongerera hathara. Maji yenyewe iliingia kitu kama saa 4:30, so hapo ndio maji ikajaa. Ilipita level yenye ilikuwa last week. Go down penye tunawekanga magari, tukisapiga rangi tunaweka gari kwa go down. Hapo go down imejaa maji. Tuliona magari pale, hizi magari za kukena zile zinapaka hapa chini. Zimeenda, kuna masubaru zilikuwa pale, hata Crown nyingine Jeff alikuwa anaunda pale, imeenda paka chini huko chini kabisa. Nĩ ũhoro ũtũmĩte merekerie marũrũ mao kũrĩ atongoria arĩa mathurĩte makiuga kiumia kĩgima matirĩ mona ona ũmwe wao agĩũka gũcakaya nao. Wanafikiria na sisi aje? Wanataka tuame hapa na kwa sababu ya mvua, ama wanatuhamisha na lengo ingine tujue. Kwa sababu si ati kila siku tunaamuka ni hasara. Kila siku tunaamka ni hasara. Juzi watu walisafisha manyumba zao huko. Leo tena ndio mvua. Sasa kila siku ni kusafisha, kuna kazi yetu wanafanya. Kona indo cia ngari ona thirikari one tumirutagira wira tondu guti ona o ngari ciao nĩ ithukaga. Ona matwara GM kuu matwaraga. No guku magira ake. No gukumagia thibia na thibia icio no cio ciukaga cikagera cikarengwo taxi o kuma ege tondu tutigituragira thibia citu. Itũra-inĩ rĩa Mukuru kwa Njenga nakuo ndaraca igĩrĩ iria aikari mahũthagĩra nĩ ikuĩtwo, aikari makĩrigwo gũgĩkĩa Jumatatũ kũrĩa ciana ciao ikagera igĩthiĩ thukuru. Saa zingine ni poa our MCAs wakuwe serious. Hii daraja tulijaribu ku raise concern hii daraja na ikakuwa budgeted kwa financial year 2023-2024 na ikakuwa approved na the county government of Nairobi. Hatujaiona hii daraja ikiwa rehabilitated. Mathĩna ota maya nĩmo magomeire aikari a Kwifra barabara-inĩ ya Likoni Kilimani kũrĩa maĩ maratuire na kũgũithia rũthingo na gũthũkangia ngari hamwe na mĩciĩ. Mbura ya hwaĩ ĩraikũrũkirie kĩguũ gĩothe kuma Dennis Street kĩraikũrũka na gũkũ na kĩrahĩtũka residents othe na estate ici rũgongo gwitũ iroka gwitũ. Nĩ mũrona nĩ runĩte rũthingo rwa neighbors embankment wall ya swimming pool. Ngari ici igĩrĩ ũrona haha ici irarĩ nyũmba thĩinĩ nĩ gũtindĩkwo iratindĩkirwo nĩ rũthingo. Aikari aya marauga mwako marigainie ũrĩa mageretie kũregana naguo nĩguo ũmareheire thĩna ũyũ, makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa kweheria maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Andũ 66 nĩo makuĩte gũkinyagia rĩu kumana na mwaraho ũrĩa ũrehetwo nĩ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Riboti ĩno nĩ kũringana na rũhonge rwa borithi. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie na ikuũ, arĩa makuĩte magĩkinyĩria andũ 33, naguo mũingĩ ũkĩũrio gũikara wĩhũgĩte rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na kura icigo-inĩ itiganĩte. Honge cia thirikari ta rwa borithi, ministry ya ũgitĩri na rũhonge rwa kũgitĩra mogwati Nairobi makĩũria mũingĩ ũikare wĩhũgĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa borithi, harĩ andũ 66 arĩa makuĩte gũkinya rĩu kumana na mwaraho wa maĩ, 50 nĩ arume, 8 nĩ atumia na twana 8. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩtongoretie na ikuũ, andũ 18 magĩkua thutha wa gũthererio nĩ kĩguũ. Rĩrĩ nakĩo gĩcigo kĩa Rift Valley andũ 8 makuĩte. Andũ 8 nĩo makuĩte gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza, 2 mwena wa gĩcũa-inĩ na ũmwe agakua gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Makĩria ya mĩciĩ 2000 nĩ ĩthamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mwaraho wa maĩ thutha wa njũĩ kuna na matũũra marĩa maigananu makaraha. Makĩria ya ũguo, indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithũkangĩtio nĩ mwaraho ũyũ kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na mabarabara, ikĩngĩ cia thitima, iganda, nyũmba cia gũikarwo na nginya mĩgũnda ya kũrĩmwo. Borithi nĩ morĩtie mũingĩ ũrĩa ũikaraga kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa mwaraho ũkorwo na wĩhũge, na andũ maikare magĩthikagĩrĩria ndũmĩrĩri iria ikoretwo ikĩrekererio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera. Kaunti-inĩ ya Nairobi, matũũra 37 nĩmo mahatĩrĩirio mũno nĩ mwaraho wa maĩ. Irathĩro rĩa kaunti ya Nairobi, matũũra marĩa magũmĩirwo nĩ mwaraho nĩ ta Dandora, Kariobangi, Kayole, Komarok, Njiro, Ruai, Tasia na Fedha. Mwena wa ithũĩro rĩa Nairobi, matũũra marĩa mahutĩtio nĩ ta Madaraka, Nairobi West, Lang'ata, Kawangware, Kangemi, Parklands, Westlands, Kitsuru, Kileleshwa na Chiromo. Rũgongo rwa kaunti ya Nairobi o naruo nĩ rũhutie, kũrĩa matũũra ta Mathare, Korogoco na Lakisama mahutĩtio nĩ rũĩ rwa Mathare. Mũhuro wa kaunti ya Nairobi kũrĩa kwarahĩte nĩ Kilimani, Kibra, South C, South B, Mukuru kwa Ruben na Mukuru kwa Njenga. Gatagatĩ ga kaunti ya Nairobi kũrĩa kwarahĩte nĩ ta mũthiũrũrũko wa Globe, Gikomba, Isili na Industrial Area. Thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya ũgitĩri wa thĩiniĩ yugĩte nĩ ĩranyitanĩra na gavana wa kaunti ya Nairobi gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio mũno. Rĩrĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na njũĩ ta Nairobi, rũĩ rwa Ngong'u na Mathare morĩtio mambe mathame nginya rĩrĩa mbura ĩkanyiha. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũkoretwo rũkĩrekereria mĩkana ya mbura kura. Thikũ nini hĩtũku rũhonge rũu rũkiuga mbura nĩ ĩkura na nĩ ĩracokire kũrehe mwaraho wa kerĩ kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mwaraho mũnene ũrĩa wĩrĩga gũkorwo kuo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Wega mũno Mũriũki wa Mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire ro hanini tũgĩcokeria. Nĩ ngũkũmenyithia atĩ aikari a itũũra kũndũ rĩa itũũra rĩtagwo Kĩriĩri, gũkũ nĩ kũndũ gwĩtagwo kana gĩcagi-inĩ kĩa Rikie kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki, nĩ maratetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ũndũ wa gũtũrĩka kwa mũberethi wa gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaraho wamo. Icio tũgũcokeria nĩcio reke twĩkĩria mayo rero rĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Doesn't have to mean cutting corners. Citizen Duka brings you affordable essentials and quality daily products you can trust. All you need to do is WhatsApp us your shopping list to 0710 487 487 and we deliver. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Guys, how are you? This is none other than Omosh Ki Zangila mwenyewe. Niko hapa Mawega Company Limited. Project Najita Happy Land. The plot yenyewe is prime, a 50 by 100 plot. Going for just little, as little as 650K. Na hauharakishi kulipa hii, unalipa tu deposit ya 100K. And then, hiyo ingine unalipa pole pole for a duration of 1 year. Na if at all unaweza manage kulipa 650K cash, guess what? You have a discount. What are you waiting for? Call us. 0798 555 444. Because we've turned you from a tenant to a landlord. Only at Mawega Company Limited. I will see you. Matharu marĩndia matharu me mbeca. O Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi, ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion. Tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani. Ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ. Tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako, ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ, nĩ haha thĩinĩ wa Inooro, thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ tũcemanie o Jumatatũ thaa 2:15. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Aikari itũra rĩa Kĩriĩri gĩcagi-inĩ kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ ũndũ wa gũtũrĩka kwa mũberethi kana mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mwaraho wamo. Maugĩte kwa ihinda rĩa ciumia 3 kuma mĩberethi ĩno tũrĩke woretwo na mũhera mũru na maraikara na ũgwati wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Laikipia na nĩacerete mwena ũcio na akarehe riboti ĩno. Aikari a gĩcagi gĩkĩ kĩa Rikie matetetie gũtũrĩka gwa sewage ĩno ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kĩrieri, makiuga thengia yao gũkaĩra honge cia kũmĩramata ĩkoretwo ĩkĩrekereria maĩ ma gĩko kwa makĩria ma ciumia 3 rĩu. Hii area inavunda mbaya sana njia hii sewage. Sasa hadi ukipita na mtoto magonjwa bado inabidi hadi uhame sasa. Nimetoka mbali sana hii kitu. Imejaa hapa. Hii tunaionanga sana hii sewage imekaa hapa. Ina busting almost every season. Nacheki, so gava tuondolee tu hapo itakuwa sawa. Iko karibu na makazi ya watu na inaleta shida sana kiharufu. Ũgwati mũnene ũrĩa ũrĩho nĩ atĩ ciana ciao ikoretwo igĩthakĩra gĩko-inĩ gĩkĩ na nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ciana cia thingithũ rĩ cirokĩra pipe-inĩ ĩno na sewage ĩno ĩihũrĩte haha, matirĩ mũndũ wa kũmarora. Rĩu mũtumia ũmwe akiumĩra wĩra rĩ nĩwe warũgamirie twana haha, ciana cio ũgaciguĩra tha, rũĩ rĩngĩ nĩ rũihũru, ĩno nayo nĩ sewage. No tũrie tũthondekerwo bara ĩno tafadhali, tondũ nona kũrũgĩra haha no stress. Koguo ciana citũ nĩ iraumia na gũtirĩ ndawa. Ũrĩ kũrĩ arĩa maikaraga kĩanda kĩa rũĩ rwa Nanyuki kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩraitĩrĩra. Na sewage ĩno mwandĩki wa mohoro rĩ nĩ ndĩrona ĩgĩthiĩ rũĩ kũrĩa rũĩ thĩiniĩ kũrĩa andũ a kĩanda manyuaga. Maĩ marĩa marĩ haha hakuhĩ ĩno ĩthiaga kũndũ gũgwĩtwo Jua Kali na kũrĩa kũngĩ. Rĩu aikari aya morĩtie honge ciothe cia kũramata sewage ĩno ciĩhĩke kũmĩthondeka ĩtanarehe hathara. Watoto wanapitia hapa miguu, wanachezea hapa na watambui kama inaweza leta madhara yoyote. Tunaomba viongozi wenye wako kwa madaraka washughulikie hiyo, at least iache kuleta madhara kwa environment. Wakuhĩrĩria kura nĩrĩo nyamũ ĩno ĩtũrĩkaga na ĩno ĩngĩ ciothe igacemania haha, koguo ciana citũ nĩ iraumia. Thirikari ya Laikipia ĩgĩka marĩa mangĩ mothe, ĩkĩhanda kahũa, ĩkĩhanda macani, ĩkĩrĩithia ngũrwe, yũke yambe yeherie sewage ĩno tondũ haha nĩho Rikie yothe ĩkoragwo. Ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtambia wa maĩ Nanyuki na Wasco ugĩte nĩ ũkinyĩirwo nĩ makaya maya no rĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthondeka sewage ĩno. Wewe Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Nĩ wega mũno Gĩthũi wa Wairimũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra wona teyo ndaya wona cia thaa 5 no hĩndĩ ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno rĩrorera nĩ Inooro rũcinĩ kuma thinacara nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Karibu sana mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ kana Anesto, ngeithĩrie cũcũ wanyu arĩ kũrĩa Sacramento. Sacramento nĩ kũrĩa California. Cũcũ wa Gĩcũkĩ ũgeithĩke mũno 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 mũno, we wĩ cambiki witũ wa mĩaka mĩingĩ na ndĩrwo nĩ ũrakinyire mĩaka 90 na kĩndũ, na Ngai athiĩ na mbere na guokerera matukũ maingĩ wĩ mwena ũcio wa Sacramento kũu mwena ũcio wa California. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthambo the Mango Farm ona geithĩka mũno, John Kĩbũna geithĩka mũno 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 mũno, na ũraiga ũrendera eroreri othe a Inooro wiki njega na ĩna irathimo nyingĩ. Mayo nĩ mahoya mega mũno. Na ũngeithire Lui wa Kĩbũna wa kuma kũrĩa Gatũndũ, ndikani South kana North, nĩ o ĩyo Gatũndũ, kuma Gatũndũ. Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, na ũraiga wĩarahũrwo andũ othe a kũrĩa gwĩtagwo Mwĩtumberia nĩ kũrĩa Makũyũ Ward, marũgamĩrĩrwo nĩ Hannah Mũnjirũ Kagiri na Onesmus Kariuki, we wĩtagwo Charles wa Sabasaba. Mũndũ ũgwĩtwo Naftali Karimio na geithĩka mũno, nake Charles wa Ng'ondu akanjĩra ndĩmũheanĩre pole. Charles wa Ng'ondu nĩ wa kũrĩa T-Force Foundation, anjĩra ndĩmũheanĩre pole kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo wa Mĩrĩ kana Wagura, andũ mamũĩ Wagura kana wa Mĩrĩ. Ũyũ nĩ bundi wĩ gatũ mũno kũrĩa mwena wa Nyahururu, nĩatigĩtwo nĩ sani yake ĩtagwo Ngahũ ĩrĩa makahurũkia mũthenya wa rũciũ. Pole sana mũndũ ũgwĩtwo wa Mĩrĩ, ũigue ũmĩrĩirio. Mũndũ ũgwĩtwo naye Ngirĩge nĩ mũciĩ ũranjĩra ngwĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa kũrĩa Kĩrigiti, pole sana nĩ gũtigwo nĩ mami wao ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Ngeci wa Kori, pole sana. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kifisho nĩ ndakuona, Dr. Paul Kifisho ndakuona, nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, reke rĩu thiĩ harĩa YouTube nĩgetha hutie andũ maigana ũna itanacokeria mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mwaro. Kamau no amenya YouTube rĩu wahingũra nĩ yambaga kwamba kũhana ta ĩreka atĩrĩrĩ, tarĩ o nginya wambie ũmĩeterere nginya ĩrĩkie ũrĩa ĩrenda. Haya, nĩ yahingũka. Maina Mũini geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Yoriori wa Kĩmende, mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Andũ, Gĩthenya wa Kamune, Said wa Ngara wĩ kũrĩa Tacoma USA, Mũnyĩrĩ wa Waya geithĩka mũno. Ona raiga nĩ mũtigĩtwo nĩ Yohan Kopole sana, mũndũ ũgwĩtwo Gideon Maina geithĩka mũno, Joel Kamau na Faith Wairi, mũndũ ũmwe na Investor 237 Francis Koigi na mzee wa mayai kũrĩa Maralal, na mũndũ ũgwĩtwo Thega wa Mũnunga geithĩka. And Georges geithĩka mũno, ũkanjĩra good morning Njoroge Kamau. Egũtũra ũcokeirie ngatho andũ arĩa makoragwo kũrĩa kana andũ a YouTube nĩ tondũ nĩ mamũnyitĩrĩra. Georges nĩ shabiki witũ sugu. Nĩguo. Nĩ hĩndĩ aratigĩtwo nĩ mami wao na hĩndĩ ĩyo aratigĩtwo nĩ mami wao rĩ, arata ake a YouTube nĩ mathire kũmũnyitĩrĩra na ũndũ ũcio wangenirie mũno mũno mũno. Andũ manyitanagĩrĩre tondũ mũkĩndũ ta mũrimũ na gĩkuũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo etereire. No gĩkore anyone. Haya, good. Mwangi wa Gĩthĩnji arauga ndarĩ na ũru. Maru-inĩ agĩtũhoera tũgĩe na kiumia kĩrathime na kĩrĩ na umithio. Akauga kaunti ya Murang'a no thayũ na kũrutĩra Wanjikũ wĩra. Nĩguo. Na ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Yes. Fraternity yothe ya kĩama gĩa KANU kũrĩa Nyĩrĩ matongoretio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩrũki nĩ matũgeithia rũcinĩ. Arauga atĩrĩrĩ, Kĩrũki wa KANU hamwe na KANU ya Nyĩrĩ, mũgeithĩke rũcinĩ na mũtindie wega. Kĩama gĩkĩ gĩa KANU gĩtikĩo SG wao akoragwo arĩ mũrata witũ wĩtagwo George Wainaina Ngewa. Nĩwe i? Nĩwe. George Wainaina nĩwe Secretary General. Kĩgeithĩke. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ ũgũikia ngeithi rũcinĩ aratuga okĩrire tene mũno na arenda tũgĩe na mũthenya mwega. Etereire kũigua magathĩti maroiga atĩa merĩ. Etagwo Irũngũ wa High Tech kũrĩa Nanyuki. Na andũ othe a Nanyuki mũgeithĩke mũno, na wona Soro Kinyozi ũmwĩre ageithĩke mũno, no mũrie kana no ararora kĩrĩma hĩndĩ ĩrĩa ekwaria. Professor Kibicho ndarĩ na ũru rũcinĩ, aratwĩra kũrĩa gwa Quest Pinnacle Investments Ventures Limited no mararuta wĩra wa gũteithĩrĩria andũ na gũthomithia andũ ũhoro wa kũigithia. Thuita wa Wangũi, good morning, arauga Mosca Bakery na Ivasha Karagita tũtwaranĩte wega biũ na mũtambo wĩ top. Mũtambo nĩ mwega, nĩ maratuona na magakena. Mũndũ wĩtagwo Majipia wa kuma Eldoret arauga kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, kĩu nĩ Gĩkũyũ. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Thengiũ na mũtindie wega mwena ũcio Eldoret. Mũndũ wĩtagwo Wandũra kuma Kangema arauga ndarĩ na ũru rũcinĩ, nĩ atũgeithia na atwendithĩria kiumia kĩega. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Wandũra na andũ othe a Kangema mũgeithĩke na ona inyuĩ mũtindie wega. Nĩguo nĩguo. Ira he rwĩmbo ndĩrathakire kũrĩa Ngogoyo ĩ. Rwĩmbo rwega, nyĩmbo hararĩ na rwa gũtachi na ingĩ. He cia HM Kariũki ndĩciendete mũno. Mũno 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 mũno. Aranjĩrire mũndũ ũtoĩ thimo rĩ, etagwo kĩrimũ kĩa Ngai. Kĩrimũ kĩa Ngai. Ũngĩkera mũndũ ũndũ na thimo one ndaranyita ũrĩa ũramwĩra rĩ, ndũkamũtindĩrĩre mũno. Kĩu nĩ kĩrimũ kĩa Ngai. Nĩ iri harĩa ũranganirie nĩ harĩa ũrathakaga rwĩmbo part 1 na part 2. Part 2. No ndĩrarũmagĩrĩra. Gathaka part 1 thoko gathakĩra. Ta rĩu rwa wagio rwa Peter Kĩgia ndaiguire hĩndĩ ĩyo nyĩmbo ici ikĩhũrwo tũrĩ anini rĩ, nĩ twaciguaga no tũti understandaga kumbe kwarĩ na mathĩna ma wendo nginya hĩndĩ ĩyo. Ona ithaa rĩa gospel ndĩragũthakĩire rwa na Hashon Maina. Ĩĩ nĩndĩrerirwo, ndĩrakorirwo ndatonya kamũcemanio. Nĩguo. Kũrathire wega. Tũtirĩ na ũru nĩ twaroka nĩgetha tũkĩmahe ndeto. Nĩguo nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Cihana. Na ona ndagĩtarĩ Kipsho, Professor Kipsho aroria atĩrĩrĩ, magaga kũhe andũ arĩa madicavĩte mawĩra makahe andũ matarĩ na maratathi nĩkĩ? Why? Tondũ kũrĩ andũ athomu Kenya bũrũri kwĩ andũ athomu na very deserving na mena nginya wendi wa kũrutĩra bũrũri wao wĩra. No rĩu mũndũ agakorwo tondũ Kamau nĩ njũĩ ng'ania rĩ, nake handũ haige ndarĩ na maratathi rĩ, akahenania. Rĩu ethio ta-inĩ. Nĩ mekuona. Na ũmenye wanyitwo ũtarĩ na maratathi rĩ, mũcara ũrĩa wothe wanarĩhwo nĩ gũcoka ũcokaga. Ĩno nĩguo. Nĩ kũũcokia. Ta rĩu ta imagine ko Kamau gũkũ nĩ ta gwa thirikari ĩ, ũkorwo waingĩrire gũkũ 2002 kũmenyeke ndwarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire. Nĩ wĩkore hatĩka-inĩ. Nĩ wendie kĩrĩa gĩothe ũkoretwo nakĩo. Anyway, tũgũcokeria na ngathĩti. Asante. Haya. Ngoro-inĩ ya kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium ngano ndiyo kiboko yao. Emelok nanana lelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takagekana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vandu vanthini ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Sajama kafandere mwana riria kaneneha anjuri neno kamwira mayothe kaba kwaria ma ngoro ihone. Ndagũthaitha tu wĩtĩkĩre rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku na nĩ ũndũ mũhũthũ ũthiĩ ũhihinye star 860 star 411 hash na ũririkane Inoro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Mundu amenyagwo ena preeclampsia ni undu wa pressure kwambata akambĩrĩria kũimba mathugumo athuguma akambĩrĩria kũruta kĩndũ twĩtaga protein. Ũyũ kayathiĩ na mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni ũndũ wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Hatirĩ ũndũ ũngĩ Kamau. Hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩma nĩma. Nĩ tũmũramũre ngathĩti Jumatatũ mweri 16 mweri wa 3. Happy birthday kwĩ Milika wa Mbui wa Mwangi wa Vmax arĩ o kũrĩa China. Aciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Mĩaka mĩnini mũno mĩthiru. Ti mĩnini we, andũ nĩ maitekire nĩ mĩaka karũndo. Yainũka mũno wa Mbui. Arĩ o kũrĩa China. Rĩu rĩ, by atumia na airĩtu rĩ matiĩragwo mĩaka yao. Rĩu no ugire no uge nĩ 18 with some several years of experience. Atĩrĩrĩ, ũthuthuria ũrĩkĩtie gwĩkwo mwaka wa 2023, riboti ĩkĩrutwo nĩ rũhonge rwa thirikari rwĩtagwo the Kenya National Qualifications Authority, rũrĩa rũthũrimaga maratathi ma gĩthomo, na magĩkora atĩ kwĩna aruti wĩra a mũingĩ 250,000 mandĩkĩtwo wĩra wa thirikari, marokaga makambuni-inĩ ma thirikari, marutagĩra mũingĩ wĩra, no maratathi mao ma gĩthomo rĩ ti makinyanĩru. Rĩu gwĩkĩtwo ũthuthuria toguo wa gweta na makĩria ma andũ nĩ kũroneka atĩrĩrĩ, kũroneka hakuhĩ certificate kana aruti wĩra 250,000 marahũthĩra maratathi matarĩ makinyanĩru ikĩro kana maratathi fake. Harĩ macira 28,000 marĩa matwarirwo kũrĩ kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ, Honge cia thirikari 91 nĩ cionekanire cina andũ mararuta wĩra kuo 1280 arĩa maratathi mao ma gĩthomo rĩ nĩ ma gũbũnji kana ti makinyanĩru. Thukuru ĩrĩa mũndũ ũcio arauga athomire gwathio rĩ, ũgakora rĩtwa rĩake rĩtirĩ kũu. Haya, rĩu kũrĩa gũkĩrĩ kwĩhĩra na kwĩna maratathi mau matakinyanĩire rĩ, nĩ kũndũ gwĩtagwo gwa state corporation. State corporations nĩ kambuni cia thirikari. Ona kambuni cia thirikari kũratuĩka 70% ya forgery kana maforgery marĩa mothe mekĩkĩte ma maratathi matarĩ makinyanĩru rĩ, marahutia andũ marutaga wĩra kũu gwa kambuni icio cia thirikari. Harĩ honge cia thirikari 195 kwĩna maabithaa a mũingĩ 787 marĩ honge-inĩ itiganĩte na makambuni ma thirikari arĩa maronekanire atĩ mandĩkirwo wĩra makĩheo promotion kana mũndũ agĩtũmwo wĩra ũngĩ akĩhũthĩra maratathi matarĩ makinyanĩru. Tũthiĩ page 4 na page 5 tondũ nĩho ũhoro ũcio ũrikĩirio na njĩra ndikĩru na nĩho tũkũmuramura na nĩngũkuonia atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio ndũratiga nginya kũhutia nginya ateti na andũ moĩkaine gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu kũrĩa mũno gũtororoketie, nĩ harĩ kiugo ta kĩu gũtororokia, nĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Kenya Medical Training College, KMTC. Maratathi ma kũu nĩ mabĩkagwo mũno, matongoretie na macira maingĩ mũno, makaumwo thutha nĩ Kisii kana kũrĩa mwena wa Gĩthii. Kisii Public Service Board nĩ gundũrĩte ũkoro ũcio, Homa Bay Public Service, Migori County Government gũkũ Nairobi, o ũndũ ũmwe na Kwareri. Nĩ tũrerwo amwe andũ arĩa manyitĩtwo na magatwarwo igoti-inĩ nĩ ta mũndũ ũretwo Caroline Sabiri Munyange, arĩ manager wa Boundaries and Delimitation kũrĩa kwa ABC, na gwatuĩka nĩ anyitirwo na agĩtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũbũnji atĩ ena Masters ya of Arts in Population Studies degree certificate. Haya, ũngĩ agetwo Charles Ekai Ekurundi, nĩ aingĩ mũno nĩ mandĩkĩtwo hau na tũtigĩte tũkĩmagweta, no nĩ arĩa manyitĩtwo na magatwarwo igoti-inĩ na amwe makaiga nĩ mekwarĩria nja wa igoti. Ona beyond the small names, tondũ ngathĩti ĩrauga hena andũ ya mawĩra maya ma thĩ andũ matoĩkaine nĩ marĩtwa, wĩra nĩ mũnene no ndoĩkaine, no nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ moĩkaine makoretwo magetha nginya ũtongoria na onao mananyitĩkana kana magekora haceke hakinya nĩ maratathi ma gĩthomo na nĩ maretha ũtongoria na mũno mũno itĩ ici ta cia governor na MP. Ta rĩu gĩthurano kĩrĩga gĩa 2022 kũratuĩka atĩrĩrĩ, of course nĩ twaiguire macira mao nĩ gwekagĩrĩrwo nganja ũhoro wa gĩthomo kĩao, na amwe mekagĩrĩrwo nganja rĩ nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Sakaja, governor wa Nairobi, Simba Arati, governor wa Kisii, Wavinya Ndeti, governor wa Machakos, na Mithika Linturi, arĩ senator county ya Meru, Granton Samboja, arĩ governor kũrĩa Taita Taveta, na Cleophas Malala arĩ senator wa Kakamega. Maũndũ mamwe ona gũtuĩka nĩ ma they denied the charges and they were cleared to run for various seats. Koguo nĩ mekũgagĩrwo maratathi mao matirĩ sawa, no nĩ macokire magĩtherio nĩ kana IEBC ĩkĩmahĩtũkia kũrũgama. Hena mawaziri Hassan Joho, William Kafogo, MP George Koimburi, MP William Tengo, ũcio arĩ wa tene wa kũrĩa Malindi, MP Oscar Sudi, ũcio nĩ wa Kapseret, governor wa tene wa Kiambu Ferdinand Waititu, nĩ amwe arĩa maratathi mao ma gĩthomo mekagĩrĩrwo nganja. Rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa Public Service Commission Francis Major arauga atĩrĩrĩ, on average 2.6% ya certificate ciothe cia gĩthomo Kenya rĩ are fake. 2.6% na andũ macihũthĩraga kwandĩkwo wĩra, kũheo promotion kana kũheo kĩndũ gĩtagwo redeployment. Kũratuĩka atĩrĩrĩ 2.6 nĩ kĩndũ kĩnini mũno, no impact ya kĩndũ kĩu rĩ, tondũ na ndĩagĩrĩire gũkorwo ho rĩ, kũratuĩka the percentage is not small because it should not be there in the first place. It's a systemic problem because it is not easy to verify the certificates, and so an individual knows they can survive for a number of years without being detected. Na angĩ mekaga atĩrĩrĩ, agathũkũma ta mĩaka 3, aigua nĩ kwanjia gũthuthurio rĩ, agatiga wĩra. Haya, kũngĩ nakuo gũtororoketie nĩ kũrĩa kwa Parliamentary Service Commission, PSC. Onao nĩ merĩga gwĩka ũthuthuria na magĩkora kwĩna makĩria ma aruti wĩra 200 mararuta wĩra kuo na maratathi mao mena nganja. Andũ maigua nĩ kũrekwo ka ũthuthuria rĩ, ngwĩre kama wĩtĩkĩre nĩ twendete shortcut. Nona iria rĩ rĩtwaragwo ndĩri. Thĩro iria rĩtwaragwo ndĩri. Watwara iria ndĩri rĩ, he kanyamũ mahũthagĩra getagwo lactometer. Gagaikio iria-inĩ, kamenyeka kana nĩ ũkuongereire maĩ. Andũ andũ makinyaga harĩa hakuhĩ na ndĩri, mona nĩ rĩathi mũkora mũndũ acokete na agacoka na iria rĩake. O ti hĩndĩ ciothe rĩthimagwo. Rĩthimagwo rĩteharĩrĩirio. Rĩu reke ngwĩre, koguo Akenya nĩ tũkwenda tũtuĩke rĩrĩ andũ akwenda kũgerera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũgũcũma mathĩna maingĩ mũno. Tũngĩthiĩ karatathi namba 2 na namba 3 rĩ, mathĩna nĩ maingĩ marĩa marehetwo nĩ mbura Njoroge. Mbura nĩ yaura weekend ĩyo, na mũno mũno mũthenya wa Saturday hwaĩ-inĩ, Nairobi nĩ kwaurire kĩbura kĩnene mũno kĩa ndagĩka nini, citiakĩrire ndagĩka 30, na nĩ kĩbura kĩratigire hathara nene mũno. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Parklands, ũthiĩ Nairobi gatagatĩ, Kenyatta Avenue ĩhana kware, ĩiyũire mahiga, uthie Ngong Road kuria matura ma Ngando gwa Kirwe wa Kimiri, Rwakabete, Kibera, Kilimani, South B, Kawangware, Lang'ata, Lavington, Isiri na Riruta, kũu guothe kũratigirwo hathara nĩ mbura ĩyo ĩraurire. Ona kũndũ kũngĩ ũngĩongerera kũrĩa ta rĩu Nairobi ya gatagatĩ rĩ, kuma harĩa Globe, nona harĩa CBD na Globe, Gĩkomba, Isili na industrial area, ona kuo gũtirahĩtũkĩka nĩ ũndũ wa kũrĩa guothe rũĩ rũrũ rwa Nairobi rũgeraga. Na tũkerwo nakuo mwena wa kĩanda na gũkũ na gũkũ na South C na gũkũ kĩanda-i. Na kuo tũkerwo South C, kũndũ gwĩtagwo Kilimani nĩ wakorwo wagweta na South C na South B cierĩ, na Mukuru cierĩ, ya kwa Njenga na ya kwa Rubeni. Na icio igeragĩra ũngĩrora rĩ, nĩ harĩa rũĩ rwa Ngong'u rũragera. Tondũ yakuria Nairobi kona njũĩ ithatũ. Rũĩ rwa Ngong'u, rwa Nairobi, rwa Nairobi na rwa Mathare. Rĩu rũĩ rwa Nairobi kũrĩa rũgereire rĩ, rũgereire kũndũ gwĩtagwo Kĩambiũ, Dandora, Kariobangi, Kayole, Komarok, Njirũ, Ruai, Mwiki, Donholm, Savannah, Tasia na Fedha. Kũu guothe onakuo kũratigirwo hathara nene. Na kuo kũrĩa matũra ma Mathare na Korogocola Kĩcama, ona kuo reke tuge Nairobi yothe rĩ, nĩ ĩtigĩtwo ĩtarĩ njega, na makĩria ma andũ 62 na ingĩ ona gũkũ Nairobi nĩo makuĩte kumana na mbura ĩno nene. Gũkũ Nairobi ũngĩthiĩ harĩa page 3, according to the National Police Service, kũringana na rũhonge rwa borithi, 66 deaths were recorded. Andũ arĩa mandĩkithĩtio gũkorwo makuĩte kumana na mũiyũro nĩ andũ 66. 50 men, arũme 50, 8 women, atumia 8, 8 children, twana 8. Nairobi nĩ 33, gũkuĩte andũ 33 gũkũ Nairobi. Eastern 18, Eastern nĩ ta mwena wa Ikamba-inĩ gũkuĩte andũ 18. Rift Valley 8, Rift Valley 8, Nyanza 4, ana Nyanza, Coast 2, Coast nĩ ĩrĩ na gũkũ Mount Kenya, na Central nĩ mũndũ ũmwe. Makĩria ma famĩlĩ 2,000 nĩ itigĩtwo citarĩ gwa gũikara kũrĩa guothe mbura ĩno ĩraura. Na andũ arĩa maikaraga kũndũ kaunti ta cia Narok, Kericho, Bomet na Nakuru nĩ marakanio gũkĩraga barabara, gũkĩraga njũĩ kwaura. Tondũ ndũngĩmenya rĩrĩ irima rĩha na ũritũ wa maĩ maya. Nona ũrĩa matuka maraingĩrio nĩ maĩ kũrĩa Ngurogoni, ngari irarĩ parking kũu guothe, mbura ĩno ĩtigĩte hathara nene mũno. He kĩũria ndaigua gĩoka meciria-inĩ makwa ta mũndũ, na no heo anja kana njage kũheo. Haha tuona andũ makuĩte rĩ, tuona andũ arĩa makuĩte nĩ andũ 66. Ĩtiguo? Arũme nĩ 50. Nĩkĩ hihi kĩngĩtũma arũme makorwo marĩ aingĩ ũguo? Tondũ arũme nĩo mokaga mawĩra. Rĩngĩ ta rĩu nona mbura ĩno ĩraira ũtukũ, mũtumia rĩngĩ nĩohorire rĩngĩ kawĩra gake angorwo nĩ gathoko rĩ, nĩarĩkirie kwendia na inũka. Rĩu mũndũrũme nĩwe rĩngĩ wĩ mĩhang'o-inĩ ya kũinũka. Pole sana kũrĩ acio makuĩrĩirwo na arĩa makuĩte marohurũka ũhoro. Page 6 rĩ, kĩrĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩroraga maũndũ megiĩ ũhoro wa watho na ihoto na kĩhoto rĩ, nĩyo Justice and Legal Affairs rĩ, ĩtagwo JLAC rĩ, nĩ ĩrera IEBC atĩrĩrĩ, nĩ ma kwĩna mbeca nyingĩ mũno mũretia, mũraiga mawakiri menacio cianyu. Nĩ marerwo atĩrĩrĩ, nĩ mũgũbocwo kwaria na andũ acio nĩgetha tũmarĩhe pole pole, matikarĩhwo ciothe o rĩmwe, itingĩoneka ciao hamwe, tondũ nĩ mabirioni ma mbeca. Ta rĩu tũrerwo haha mbeca iria IEBC nacio cia mawakiri nĩ makĩria ma 5.6 billion. Cikuma kũ ikũrĩhwo atĩa? Nĩ mbeca nyingĩ mũno ici. Rĩu ta rĩu chairman, acting chief executive wa Moses Nkuli akoragwo acting chief executive wa IEBC, araiga arera kamĩtĩ ĩno atĩrĩrĩ, gũkinyĩria January 2019 rĩ, mwaka ũyũ rĩ, thirĩ wothe pending bill warĩ 4.9 billion na legal fees ciarĩ 4.2 billion. Imagine. Koguo mbeca nyingĩ cia pending bills iria IEBC ĩnacio rĩ, nĩ mbeca cia nĩ cia kũrĩha mawakiri. Mawakiri. Ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, kĩũria maroririo nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Amollo. Mũratwĩra atĩ kwa mwaka ũmwe IEBC ĩna thirĩ wa ciringi bilioni 3 na ti mwaka wa gĩthurano. Haun. Korwo nĩ mwaka wa gĩthurano rĩ, no ĩna legal fees ya bilioni 3 na ti mwaka wa gĩthurano. Hau nĩ mũgũtarĩria makĩria. Tũthiĩ page 7 Njoroge waigua ũrĩa andũ Titherũ Kamau tathikĩrĩria mwaka tu wa gĩthurano mwĩna thirĩ wa 4.2 billion rĩ. Na nĩ cia mawakiri rĩ. Hau hena ciauma ciũria. nakũ? Nĩkĩo marerwo hau hena kaũndũ mũgũcokia. Page 7 nĩ ũrĩa kanjũ ya Nairobi ĩhahithagia andũ. Ũgoka Nairobi, ũkona ndĩrenda kuona Njoroge wa Gĩthĩnji harĩa kũrĩa kwa Inooro ĩ. Na no ndagĩka igĩrĩ eke ndige ngari ĩ, thiĩ ngamũng'etie. Ũgĩcoka kuma thutha wa ndagĩka 10 kana ndagĩka 20 rĩ, ũgetha ngari yaku ũkamĩetha nginya mũhuko ũkamĩaga. Ũgetha ngari nginya mũhuko ndũkĩmĩona. Ũkoria anake, he anake meho mateithagia gũpakithia ngari gũkũ taũni. Ũkamoria atĩrĩrĩ, nĩ muonire nũ ngari yuma haha rĩ, yathiĩ nakũ? Ũ, yahurio nĩ kanjũ. Makwĩra ĩrĩa ĩthiĩte ĩgucĩtio. Nĩ kũmiuma thutha. Ũgakĩmiuma thutha ũgoka ũhũmĩte mũno, ũgakĩmera rĩu rĩ, ũgamakinyĩra njamu-inĩ. Ũkamwĩra rĩu rĩ, nĩ niĩ mwene ngari ĩno ĩ, gwathiĩ atĩa? Magakwĩra rĩu we rĩ, ngari ĩno twamĩtwara rĩrĩ, St Clever's Yard. St Clever's nĩkuo ngari cia Na hetagwo nyitwo. Kaka. Ĩĩ, nĩkuo ngari Ũngĩũria andũ a itwaragwo. Gĩthũngũ nĩ mekwĩra Kaka, stage ya Kaka. Ngari ũkerwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũkwenda ĩkinye kũu rĩ, rehe ngiri 10. Mũgagĩcira ũkamera ndirĩ na 10 ĩ. Ndĩna 7. Ndĩna 7 kana 5 ĩ, nĩ mũkua makwĩra rehe haraka mũno. Ngari yaku ĩkohorwo. We ũgethiĩra. Kumbe nĩ gacĩra. Ngari ĩno, o hanini tu. Ũngĩaga kũmahe mbeca icio, ngari ĩno ĩtwarwo kũrĩa St Clever's rĩ, ũkuongererwo mbeca ingĩ igũrũ wa icio ũretio, tondũ nĩ ũkuongererwo mbeca ciĩtagwo cia storage, cia kũiga, na additional penalties nĩ tondũ wa gũcererwo. Rĩu rĩ, ehe. Thiĩ na mbere. Thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ nĩ gacĩra ga gũtunya andũ mbeca, ti atĩ nĩguo kwagĩrĩire. MC a Nairobi na ndĩmere thengio rĩ, nĩ maramenyire atĩ andũ nĩ maratunywo mbeca. Maraikara thĩ MC a Nairobi marorania ciũria, matongoretio nĩ kamĩtĩ ya MCA wa Pipeline wĩtagwo Patrick Musango. Marauga atĩrĩrĩ, ĩ maũndũ maya ma kũgucia ngari taũni rĩ, me watho-inĩ. Marauga ta rekei tũrore watho. Watho ũroiga atĩ ũhoro wĩgiĩ towing. Marakora kumbe watho gũtirĩ wa mbere, watho ugĩte ngari igucio ũguo igucagio, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Koguo andũ aya magucagia ngari mekaga ũguo kwĩra, nĩ mĩkora ĩtũmĩtwo, nĩ tũkũmenya nĩ a matũmĩte tondũ makĩrĩ o ngathĩti-inĩ. Gũtirĩ watho mararũmĩrĩra, gũtirĩ watho mwandĩke handũ, na watho ũrĩa wĩho ũrauga atĩrĩrĩ Njoroge, ngari yaku ĩngĩnyitwo tondũ ndũrĩhĩte parking rĩ, wagĩrĩirwo ũrĩhio ciringi ngiri ĩmwe. Ngiri ĩmwe tu. Twĩ hamwe? Watho ũgacoka ũkoiga atĩrĩrĩ, ngari yaku mangĩthiĩ nayo ũikare thikũ 60 ũtarĩ wa mĩgĩra, no yendio nĩgetha kanjũ yoe ciringi ngiri ĩmwe. Watho nĩ ũrauga ũguo. Ĩĩ. Ha, rĩu thĩna ũkĩrĩ haha Kamau. This is the problem. Rĩu maũndũ mau mangĩ mothe nĩ ngũmanyitĩte. We need to do away with this system since it has been operating illegally. Once vehicles are clamped, fake notices are issued. The money paid is never put in the revenue account of the county. Mbeca icio cioyagwo rĩ, itithiaga thĩinĩ wa account ya kanjũ, na ũhoro ũcio warehwo nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Gatina. He kũndũ gwĩtagwo Gatina. Ĩĩ, gũkũ Nairobi. Kennedy Swaka na Eva wa Warioko nĩ ũratindĩkirwo mũno atarĩrie mbeca ici irĩhagwo Eva Warioko nĩ mũkanjũ. Mbeca ici mũrĩhagia andũ ngari cianyitwo rĩ, ithiaga kũ? Kumbe itithiaga gwa kanjũ. Tondũ Kamau watho ugĩte ngari ĩngĩkwo towing kana ĩkuo nĩ breakdown ya kanjũ wagĩrĩire kũrĩhio ngiri ĩmwe. One. You see, ũndũ wothe ũrekwo wa watho rĩ, no nginya ũkorwo na legal backing na procedure iria ihũthĩragwo kĩwatho gũtirĩ. Ona Njoroge wagĩrĩire nĩwona ũngĩkanyitwo? Toria mũndũ akũnyita na watho ũrĩkũ? Wanyita nĩ ũndũ wa watho ũrĩkũ? Ngari ĩno woha na watho ũrĩkũ? Nĩ watho ũrĩkũ wa kũhotithia kũgucia ngari ĩno? Koguo ngari gũclampwo, wagĩrĩire kũrĩhio fine ya ngiri ĩmwe. Ngari gũkuo nĩ kanjũ tondũ nĩyo ya gũkuĩra, tiwe ũkũmerĩte magũkuĩre. Nĩ magĩrĩire gũkũrĩhia ngiri ĩmwe. Na ngari ĩraclampwo nĩkĩ? Ĩraclampwo angĩkorwo nĩ ũmĩpakĩte na ndũrĩhĩire. Kana nĩ ũrahingĩrĩria iria ingĩ. Ngari ĩyo no ĩclampwo. Na ya clampwo Njoroge rĩ, yagĩrĩirwo ĩtwarwo in a secure location. Njiguaga kũmwe ũthiaga ũgakora nginya ndĩrĩ side mirror. Nĩ ĩirwo. Kana nĩ ũndũ wa gũkururanio, Nĩ ĩrutirwo betiri. kana nĩ gũkururanio ũru rĩ, One. ĩgakorwo nĩ yathũkia kĩndũ. Koguo nĩ aya magucagia ngari. Nĩ kũrĩ mũtaratara wa kũgucia ngari ene. Tondũ ĩno ti ya kanjũ, nĩ ngari ya mũkenya. Ũguo nĩ mĩkora ĩrutaga wĩra ũyũ. Mĩkora ĩno ĩigĩtwo nũ? Nairobi. Magucagia ngari cia andũ. Ta rora, mũndũ nĩ tenant gũkũ Nairobi, no ndangĩrekwo apakĩre mũndũ ho nja hake. Ararĩha mamirioni ma mbeca gwĩ kanjũ. Ngakenio muno nĩ MCA wa CBD wĩtagwo Mwaniki Kwenya nĩ ndĩmũĩ. Gĩtheka mũno mheshimiwa Mwaniki Kwenya. Akauga atĩrĩrĩ, he challenged county officials to explain the lack of a legal framework specifying how vehicles are to be towed Nĩ kwagĩ and gũkorwo na how watho. motorists are to be charged. Reke ndarĩrie atĩ the first ara challenge kĩ? The lack of a legal framework hatirĩ na watho. Ehe. And specify how vehicles are to be towed. Watho ũkuonania atĩrĩrĩ, nĩ watho specific wa kuga atĩrĩrĩ, ngari yagĩrĩire gwĩkĩrwo gũkururio atĩa, tondũ tuge gũkururio. One. Gũkururio. Ĩgũkururio atĩa? Ehe. And how motorists are to be charged. Na ngari yaku yakururio rĩ nĩ kanjũ rĩ, ũkũrĩhio atĩa? Ũkũrĩhio atĩa? Okay. Ũrarĩhio kĩ? He? Atĩrĩ Haya, Kamau. Nairobi County Chief Officer for Mobility Michael Wakenda nĩ arakinyĩrirwo nake araugire atĩrĩrĩ Waikenda, his department does not control the parking enforcement system nor the towing trucks. Haya, Machel Waikenda nĩwe warũgamaga sanita kũrĩa Kiambu? Ndirĩ na ũma. Ngĩciria. Nĩ waigua ngari icio na ti cia kanjũ. Kanjũ na ndĩrĩ na ũhoro ndiũĩ, koguo nĩ aya magucagia ngari cia andũ taũni. Ta igue kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũyũ wa Gatina MCA Swaka nĩ arera head of enforcement gũkũ Nairobi etagwo Eva Wairuko, Wairuko. Eva Wairuko nĩwe rĩrĩ head of enforcement in the county. Akerwo atĩrĩrĩ, please explain where the money collected by the kanjos go to since it does not is not deposited in the county account. Haya. Atĩ mbeca iria ciroragwo rĩ citirĩ kĩrĩa, citirĩ citikinyagĩra mathabu-inĩ, citingĩra mathabu. Tũthi karatathi namba 10 tondũ andũ a mũng'ethanĩro mũthenya wa ira mathoma kanitha kũrĩa Gatanga. Gatanga nĩ kũrĩa Murang'a. Matongoretio ngathĩti-inĩ haha nĩ Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua na Justin Muturi. Na nĩ maratwĩrire atĩrĩrĩ, tũgaikia kura tweherie President Ruto nĩgetha tweherie state capture. State capture nĩ maũndũ ma thirikari kuoywo nĩwe nĩ andũ kĩũmbe. Nĩguo? Kana state capture ũngĩtua kũmĩtarĩria na Gĩkũyũ ũngiuga nĩ kĩ? Nĩyo ĩyo, nĩ thirikari ĩkareka andũ kĩũmbe marute wĩra wayo kana biacara. Ta rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ arahithũririe he mũcaina ũraingatirwo kana ũkũingatwo nĩ wheeler dealers. Tondũ mũcaina ũcio nĩ aranegena nĩ kũimwo tenda ya gwaka nĩ kũrakwo Railway City. Mũcaina araugĩte no ake Railway City na ciringi birioni 22. No mũndũ ũngĩ arauga atĩrĩrĩ, we nĩ ekũmĩaka na ciringi birioni 29. Mũcaina anjia kũnuguna rĩ, arerwo we mũcaina nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũkuma gũkũ. Mwaka ũcio ũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari ya Ngeretha. Rĩu Rigathi wa Gachagua nĩ aroria mũcaina ũcio atĩrĩrĩ, ũka mwĩke maandamano na andũ a opposition no tũhe ndeto makĩria cia kĩrĩa kĩratũma wone nĩ kũingatwo ũraingatwo tondũ we ũrakuĩtĩte mbeca nini. Rĩu honge nyingĩ cia thirikari nĩ cioetwo nĩ andũ kĩũmbe, kũratuĩka bũrũri ũyũ Njoroge ũrathwo mafia style. Ũngĩthiĩ kwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ mafia mekuo. Ũngĩthiĩ kwa mining, kwa wenji wa mahiga ma goro, ũgũtũngana na mafia. Ũngĩthiĩ kwa kĩgĩna nĩyo Nĩ finance. mafia. Ũngĩthiĩ thibitarĩ kwa mĩkawa, Nĩ mĩkawa na ũgendi nĩyo hospitality. Nĩ mafia. Ũngĩthiĩ kwa military, Nĩ atĩ kwĩ mafia kũu. Ũngĩthiĩ kwa insurance, mafia maiyũire kũu. Gĩthomo, mafia. Na kwa ũkui wa mũingĩ nĩguo public Kũu transport guothe nĩ sector. mafia mekuo, nĩmo marauga ũrĩa gũgũikarwo. Rĩu nĩ tũrakĩrwo haha twĩmenye bũrũri nĩ woetwo nĩ andũ kĩũmbe. Na kũringana na mũmbunge wa Nyeri wĩtagwo Mohamed Ali arauga atĩ bũrũri no tatuĩkire ta kambuni ya mũndũ kĩũmbe. Andũ acio othe ũrona hau mbica-inĩ rĩ, manakorwo andũ anene thirikari-inĩ, nĩguo kana tiguo? Eugene Wamalwa arĩ? Arĩ minister wa defense. Kalonzo Musyoka? Na anakorwo e minister wa gĩthomo, minister wa mĩaka mĩingĩ. Rigathi Gachagua? Anakorwo e deputy president. JB Muturi? Anakorwo attorney general. Ũguo ũcio githĩ ti ũge mũtheri? Nĩ andũ maramenya thirikari. Nĩ moĩ maũndũ maingĩ. Haya. Theca hatarĩ ngarari nginya karatathi namba 18. Page 12 rĩ, he kaũndũ keho na tũtigũtinda tũgĩtonya mũno ĩ, atĩ blackout rĩ, nĩyo yatũmire Kĩboi twehĩtithie president na nduma. Gwataimirwo gwataimirwo getagwo atĩ, tũmairia. Tũmairia tũkĩgĩa nĩgetha president Mũtigairĩ ehĩtithio nĩ Mũtigairĩ Kĩboi. Tũthiĩ na Haya. page kĩ? Karatathi namba 18, Hode. tũthiĩ Emurua Dikirr. Emurua Dikirr nĩ merĩga gũtigwo nĩ mũmbunge wao Johana Ng'eno. Ĩĩ, na nĩ agũire na mũtino wa ndege. Na ndagũire ika marĩ andũ atandatũ. Acio angĩ marĩ pilot George Were, mũhũri wa mbica Nick Kosgei, mũruti wĩra wa Kenya Forest Amos Kimngetich Rotich, mwarimũ Carlos Robert Kibet Keter, na mũruti wĩra wa thirikari ya kaunti ya Narok Rotich Rono. Rĩu rĩ, mũmbunge angĩkua rĩ, nĩ gĩthurano gĩkagwo kuo, na ABC nĩ ĩrĩga kuga ĩrabatara ciringi mirioni igũkinyio 60 ĩhote gwĩkithia kĩthurano gĩa kũrĩa Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ĩkoragwo Transmara East, Narok County, na andũ aingĩ arĩa maikaraga kuo rĩ, nĩ a rũrĩrĩ rwa Kipsigis. Emurua Dikirr kwĩ wodi 4: Irikerin, Mogondo, Kapsasian na Olmasani. Nĩ waigua gĩthurano nĩ gĩgũka? Ĩĩ. Na andũ arĩa marĩnjĩcĩte gũikia kura gĩthurano gĩa 2022 marĩ andũ 44,000. 44,000. Ũrĩmi na wa mbembe na mahiũ nĩguo mũno mũno na kũu. Rĩu rĩ, kwĩna andũ marakorire mũtumia wa mũtigaire Ng'eno, mũirĩtu ũrona haha ũikaire thĩ akĩheo pole nĩ minister Soipan Tuya. Na Soipan Tuya nĩ minister wa defense, nĩ CS wa defense. Ĩĩ, marakora mũtumia ũyũ wa ndigwa aretwo Naiyanoi Ntutu Ng'eno, maramwĩra we nĩ tũrenda ũrũgame. Tũrorete tũkona we nĩwe ũngĩoya ũtongoria ũyũ ũtwarithia na mbere. Na nĩ nyambe ngwĩre maũndũ megiĩ Naiyanoi ũyũ. Naiyanoi ahikirio nĩ mũndũ gwĩtwo Ng'eno, e mũirĩtu wa mĩaka 22, 22 years, na hĩndĩ ĩyo Ng'eno arĩ na mĩaka 46, koguo matiganĩte na mĩaka 24. Ehe, ũcio nĩ ũndũ wa kĩmũciĩ ũcio, tũtirĩ na thĩna naguo. Rĩu rĩ, arakĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ mwarĩ wa gavana Ntutu. Na Ng'eno hĩndĩ ĩyo kweragwo atĩrĩrĩ, he was the oldest bachelor in parliament. Oldest bachelor. Bachelor. Arĩ mũndũ ũrĩa mũrerarika ũrĩa warĩ mũkũrũ mũno. Rĩu rĩ, nĩwaigua mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ arakorwo nĩ andũ maramwĩra we rĩ, rũgama gĩtĩ, twĩkĩte mathabu tũkona we nĩwe. He ona taugĩte ĩ kana ca rĩ, angĩ maroka marauga ĩhĩ, mũhĩrĩga witũ rĩ wa Cap Kaon clan rĩ, ũrĩa Ng'eno aumĩte rĩ, ithuĩ mũhĩrĩga wahĩtũkia Bernard Rono arũgame. Bernard Rono nĩ cousin ya Ng'eno. Ya Ng'eno, na nĩ administrator thĩinĩ wa thirikari ya county ya Narok. Twĩ hamwe? Bernard Rono ona atarĩ aretĩkĩra cia mũhĩrĩga rĩ, mũhũri biacara wĩ gatũ kũu aroka ũretwo David Ketera, manacindana na Ng'eno, nake arauga gĩkĩ rĩ, Nĩ ndĩrenda. nĩndatigĩrwo. Nĩ ndĩratigĩirwo. Ĩĩ, rĩu nĩkĩo ũrona hatũkĩrwo family clan rivalry emerges. Rĩu hena andũ atatũ maumĩrĩte magetha gĩtĩ kĩu kĩa kũrĩa Emurua Dikirr. Mũtumia wa mũtigaire nĩwe Naiyanoi Ntutu, mũndũ wa mũhĩrĩga ũretwo Rono, na mũhũri biacara ũretwo David Keter. Na gũkũ ũratuĩka atĩrĩ, gũkũ nĩ kũroragwo maũndũ megiĩ ũhoro wa family, ũhoro wa mĩhĩrĩga, nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makĩrorwo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kĩu. Na kũratuĩka atĩ tarĩu hĩndĩ ya mathiko rĩ, the surprise announcement of Mr. Nianoi candidature comes 6 days after former MP's mother, etagwo Mama Mary Temas, no na mamu wa Ng'eno, erire president, appeal to President William Ruto and mourners to allow the family to select a successor. Ĩĩ, ona nĩ augire atĩrĩrĩ, mathiko-inĩ gĩtĩ kĩu gĩgũtigwo gĩikare o bamĩrĩ-inĩ. Ũguo kuga gĩtĩ gĩgũikara o bamĩrĩ-inĩ rĩ, nũ wa wĩ hakuhĩ wa bamĩrĩ? Haya, hau kĩanda Gĩtĩ rĩ, mũirĩtu. Hau kĩanda rĩ, President William Ruto nĩ arĩirie atongoria a kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na kamera atĩrĩrĩ, tigai kũrũa nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩa deputy. Aramaragĩria makĩrĩa irio cia hwaĩ-inĩ ici cia Iftar. Iftar. Aramera inyuĩ andũ a UDA na andũ a ODM, wĩra wanyu ũrĩa mũnene rĩ, mwagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩruta rĩ, nĩ kũnyitithania andũ. Kumbe broad based thirikari ĩno nyandandũku rĩ, ĩna andũ erĩ, he mũndũ ũretwo fire na power. Na ũngĩ araiga power. Ĩna fire na ĩna power. Haya, kwĩna mũndũ ũraiga tunataka power, na kwĩ mũndũ ũraiga fire, si fire. Fire. Rĩu marerio, don't divide our country. Tigai kũgayania bũrũri. I beg you. Ũhoro wa nũ ũkoywo rĩ, ũcio ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũgayania. Running mate yani. Na ndeto ici irokire tondũ kũrĩa gĩcũa-inĩ makoretwo magĩtindĩka Hassan Joho, minister, na akaregwo mũno nĩ minister Salim Mvurya. Nĩ tũrathomete ndeto icio, tũkona Mvurya ndarenda kũigua ũhoro wa Joho. Mvurya arauga atĩrĩrĩ, ndikana nĩ mũgwĩtĩkania nake o ũrĩa mũriuga. Mvurya's faction sees the 2027 running mate discussion as premature. Nĩ tene mũno kwaria ũhoro wa nũ ũgakorwo arĩ running mate wa Ruto 2027. It is disrespectful to Professor Kindiki, tondũ thaa ici tiwe wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ kũmwagĩra gĩtĩo, and dangerous for the region's unity. Na atĩ Kaĩ mũrenda kũmũgaya arĩ o gĩtĩ-inĩ? Na atĩ gĩtĩ kĩa deputy gĩtithuragwo kũringana na kũrĩa mũndũ oimĩte. Yeah. Gĩthuragwo nĩ president, nĩwe mũndũ ũrĩa ararũgama gĩtĩ nĩwe wĩthuragĩra mũndũ ũrĩa arona mangĩhota gũteithania. Wagĩrĩire. Koguo rĩ, mwena wa President William Ruto rĩ, nĩwe ũkona nũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ running mate wake, githĩ tiguo? Mũng'ethanĩro naguo ũngĩgathura candidate rĩ, nake candidate ũcio nĩwe ũkona ekũheo running mate, kana tiguo? Running mate ti region ciugaga, nĩ ũyũ mwarũgama nake, na nĩwĩrĩga ndika nĩwĩrĩga no ririkane ngĩkũria kĩũria, ũngĩtua kũrũgama rĩ, nĩkĩ ũngĩrora ũgĩcagũra running mate waku kana ũrĩa mũkũrũgama nake, ũngĩrora kĩ? Wa mbere nĩ kura iria ũrandehera na kĩbeti. One. Mau nĩmo maũndũ marĩa politically. Yeah. No ethically rĩ, wagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ ũngĩkũrũnga hĩndĩ ĩrĩa wagũa, mũndũ ũngĩhota gũkũnyitĩrĩra na gũkũhe level headedness ideally. No rĩu kĩ political, mũndũ acaragia mũndũ wĩna kĩbeti na mũndũ wĩna kura. Siasa nĩ irĩ ethics. Ndirona page 20 rĩ, he kande ĩrĩa ĩkoragwo ĩtongoretie hau kĩanda biũ, kande ĩkoragwo ĩtongoretie mũng'ethanĩro kũrĩa araigire athiĩ America gũcaria uungwaji mkono nĩ international community nĩgetha meherie president wao ũrĩa wĩkuo wĩtagwo Museveni. Etagwo Robert Changulani Sentamu, na akoretwo akiuga atĩ president ũyũ wĩkuo acindire gĩthurano na njĩra ya kũiya. Haya, tandĩka tuone page 21, mbica ĩ haha ĩ. Kumbe Kiambu nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro kĩnene o gĩa kĩrĩa kĩa mbũri. Gĩkoragwo ha? Juja, kĩretwo Ndiũĩ, ta maka Juja ndĩrathiĩ. International Abattoir. Haiya, Ĩ nĩ ndĩrathiĩ. Kiambu, na nĩ hĩndĩ ndamenya ndiroĩ ndeto ici. Haiya ĩ. Na nĩkĩ mheshimiwa Koimbũri, na nĩ twaragia ndũrĩ wanjĩra Juja nĩ kũrĩ wĩra mũnene Kũu yo. nĩ kũndũ nginya mũndũ agĩtwaraga mbũri. Ĩni nĩwona rĩu ũyũ, gũkũ nĩ gĩthĩnjĩro kĩa Juja. Haiya ĩ. Nĩwona nĩ mbũri cithĩnjĩtwo nyingĩ mũno. Kĩ Juja ha? Nĩguo ndarigwo, Juja International Abattoir in Kiambu County. Gĩthĩnjĩro kĩa Juja, mũndũ ũgũtwĩra ndũgĩtwĩre, no nyende gũthiĩ kuona nĩkĩ kĩroneka. Ona no nyende Ĩ, no nyende kuona nĩgetha rĩrĩ ũrĩa wanjĩra tũgĩre mbũri na gũkũ rũgongo Ĩ, rĩ, nĩ ũkarehera. toka tũgacinoria ũgatwara haha. Angĩkorwo kũrĩ ũndũ wa ngorerera itarĩ ndamenya nĩ ũyũ. Ona Niĩ niĩ ndiũĩ ndindaigua, Juja gwĩ ona gĩthĩnjĩro ta gĩkĩ rĩu. Kumbe mbũri rĩ, no menya mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Iran, nĩ ĩragiria meri ciĩke atĩ mĩrigo indo ici cithiĩ, na tũgũragĩrwo nyama nĩ aya o wiki ya milioni 300, 300 million, matũgũragĩra nyama. Na wamenya rĩu nĩ ndege iragĩkomborwo. No gĩtwario na ndege. Nĩ tondũ wa kĩrĩa, ĩ nyama ndĩgathũke kũrĩa, nao matikahũte, tondũ meri itiragera harĩa haretwo Hormuz. Rĩu ũyũ nĩ mũruti wa wĩra kũu agĩpaki nyama kũrĩa Juja gĩthĩnjĩro nĩgetha cithiĩ na ndege kũrĩa kwa mabũrũri ma Arabu. Hau kĩanda ngathĩti-inĩ ĩno rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, KIA, KAA kana Kenya Airports Authority rĩ, nĩ kũrehe kĩndũ gĩtagwo self service, andũ a gũtinda ũgĩthiĩ gũclear nĩ karani kũu rĩ, you can clear for yourself. No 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 wĩke atĩ no check in on Nginya your own. Mũrigo wakwa. Igua ĩni ĩkoragwo ĩ njega mũno, igĩteithagia mũno, Kamau, nigetha rĩrĩ they can check in, print baggage tags and print boarding passes and sell the machine na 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 ĩkĩrwo nginya no no print no ĩhote gwĩprintĩra tagi, ũthiĩ wĩkĩre bag-inĩ yaku. Atĩrĩrĩ, hena kandeto ke haha ĩ, no magekĩrwo handũ hakunderu ĩ. Karĩkũ? Nona kau karetwo investment, 25 more farms joining Nairobi Financial Hub. Ũcio ti ũndũ mũnene. Ũyũ nĩ story nene mũno. Rĩu anyway, ndikũmaruta mahĩtia, kambuni 25 nĩ ciaingĩra gũkũ Nairobi na igoka kũrehe wĩra thutha wa thirikari kũrehe tax incentive thĩinĩ wa finance bill. Wanyita, thirikari nĩ ĩhoreretie ũhoro wa magoti. Kambuni 25 rĩ, nĩ cionanĩtie interest ya gũka kwambĩrĩria wĩra kũ? Gũkũ. Rĩu ũndũ ũcio ndũngĩkĩrĩrwo, tondũ ithuĩ Kenya rĩ, tũrenda o maũndũ marĩa ona nĩ ithuĩ media, maũndũ marĩa twĩkĩraga nĩ maũndũ marĩa mena rĩrĩ kĩndũ gũtirĩ ũndũ mwega wendagia, ũndũ ũrĩa mũru nĩ wendagia, nĩ ũgũragwo mũno. Andũ no mateng'erere ũndũ mũru mũno gũkĩra ũndũ mwega. Kuma mwaka wa 2014, kũringana na chief executive wa the Nairobi International Financial Center ũgwĩtwo Daniel Maida, tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ, kambuni nyingĩ ũguo cia nja cionanĩtie wendi wa gũka gũkũ, no gekĩrwo ha? Coka coka. Rĩu rĩ, mũndũ ũtarĩ wĩra akamenya atĩ he kambuni irokire? Coka page 20, Kamau, hanini. Nĩho ndĩ. Gwĩ president wĩtagwo Denis Sassou Nguesso, no amũmenya Ni one of the longest serving president nĩ wa Congo Brazza. Nona Congo Brazzaville tiga rĩu Congo DRC. Congo ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũrĩa kũrathiĩ kwĩna gĩthurano na wiki kĩrĩa internet nĩ ĩhorie. Kwao nĩ mahoreirio na nĩ kabũrũri ka andũ anini, kabũrũri kena andũ anini, andũ 3.2 million arĩa maraikia kura nĩo 3. Nĩguo registered voters nĩ 3.2 million na kũratuĩka atĩrĩrĩ oire wathani 1979 Denis Sassou Nguesso oire wanjiri gwathana bũrũri ũcio 1979 nĩguo acizire power. Nĩ kabũrũri karĩ ũtonga mũingĩ mũno wa maguta na nakorwo no hĩndĩ arĩ eheretio mĩaka 5. Good, tũkinye hau. Denis Sassou Nguesso ũcio nĩ president wa Congo Brazzaville. Nĩ kũrĩ Congo Kinshasa nĩyo DRC na Congo Brazzaville. Good, tũkinye hau wa gĩthĩnji nĩgetha tũgĩe ihinda rĩa ĩno ĩngĩ ĩtagwo The Standard ĩrĩa ĩrauga rũhonge rwa magoti rwĩ thiota-inĩ kabisa. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Kai, kai, nĩ thengio nĩ kũhe mũthuri mwega na kũndua rũbaru rwake nĩgetha rĩu tũramataga indo iria ciothe ũgũtũhe. Tarora ũyũ rĩu nĩ mũgũnda wa Edeni. Ũyũ ti mũgũnda wa Edeni, ũyũ nĩ mũgũnda wa Fahari Homes na gũkũ gwĩtagwo Juja Farm. Abugi, rĩu nĩ mwakinya kũrĩa kuo. Oguo mũraiguĩte nĩ muona nĩguo kũhuana. Maĩ na thitima nĩ muona ciekuo. Nacio beacon ciĩkĩrĩtwo wega ironania okĩa okĩa okĩa. Nayo barabara ya rami ĩno ĩrakwo ĩkũgerwo haha hakuhĩ na mũgũnda. Na mburoti ici cina ready title deed. Thogora nĩ kuma 499. Wakorwo na kĩũria ũka tũgũcokerie ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Gĩthomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha ũtaũkĩrwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũcreatĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Nĩ hakoragwo he important kũrora ũndũ wa mbere kũrĩa riũa rĩrauma na kũrĩa rĩraset. Ũbatiĩ gwaka ũndũ riũa rĩragera igũrũ nĩguo kĩrĩa gĩkũingĩra no kaũrugarĩ kanini, no ti riũa rĩrĩa rĩa direct. He mbũri iria nyingĩ cikuaga rĩ, yes, like the highest percentage ũngĩrora chukua ni ũndũ wa worms. So mnyama akizaliwa tunakuja tunamua directly kwa system, then the system inatutengenezea an automatic tag number. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩ ĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Under fire. Nĩ nderwo atĩrĩrĩ, nĩ nderwo atĩ gĩthĩnjĩro gĩkĩ kĩa Juja rĩ, nĩ gĩthĩnjĩro kĩnene mũno na nĩ gũthĩnjagwo makĩria mbũri 2,000 every day. 2,000 goats. Na kaĩ niĩ ndirĩ ndamenya ũhoro wa gĩthĩnjĩro kĩu ĩ. Nderwo kĩ harĩa ũgĩthiĩ rĩrĩ. Aha. Ũkĩringa rũĩ rwa Ndaru gũtanakinya Mang'u High School gĩthĩnjĩro kĩ hau. Ĩĩ. Na kaĩ nama ndikauga nĩ njũĩ bũrũri angĩkorwo hau he gĩthĩnjĩro ndirĩ ndamenya. Niĩ ndakĩkora ngathĩti-inĩ nĩ ma ndiũĩ Kenya. Angĩkorwo he gĩthĩnjĩro kĩnene ũguo Juja na ndiũĩ. Yeah, 2000 goats a day. O mũthenya. Nĩ private kana nĩ public? Tũtiĩka rĩu mũndũ kũrĩ he ũndũ kĩragwo no ũtarĩ ũrathiĩ ũkona kĩndũ gĩtagwo CR12 Kamau. CR12 ĩyo nĩyo ĩngĩkũmenyithia kambuni nĩ yaũ kana kĩganda nĩ Ĩno kĩaũ. ningĩ ti atĩ nĩ mahĩtia meho, aca ti mahĩtia meho, nĩ ũrĩa mbica twareherwo hau, tuone ũrĩa nyama ipakagwo na mareka atĩ nĩgetha nyama Na igĩthiĩ. gĩtinetwo Kamau Abata. Aca. Gĩetwo Juja International Abata. Nĩ gĩthĩnjĩro kĩnene Njoroge. Ĩtigũkiuga nĩkĩ kĩandĩkĩte andũ aingĩ mũno. Mbũri 2,000 o mũthenya. 2,000 nĩ Nĩ ndĩthiĩ ho. Nĩ mendagia nyama hau gĩthĩnjĩro-inĩ hihi? Nĩ ya gĩthĩnjĩro ĩ raithi. Ngwĩciria na nyama ĩyo nĩ ĩcokaga ĩgatwarwo rĩngĩ mabũrũri ma rũraya. Ĩni ĩtikuo ĩrathiĩ. Ĩtikio ũrona haha nĩ rĩu marakombora ndege gũtwara nyama tondũ meri itiragera harĩa Hormuz. No America ĩraiga atĩ nĩ ĩrahasecuire nĩ hasafe. Nĩ irahĩtũka. Niĩ mũirani atarĩ aranjĩra nĩ hasafe rĩ, ndingĩgeria mũrigo wakwa hau. Na mũirani ndarĩ itherũ. Mũrigo wakwa ndingĩũgeria hau nginya irani ĩnjĩre nĩ rĩu hĩtũka. Tondũ nĩ kwa kwake. Kũu nĩ gwake mũciĩ. Ĩni, akĩrĩ nja gwake. Njoroge no ngĩũke gũterema gwaku nja ũtahete rũtha. Kamau kwanyu nĩ kwarĩ rĩrĩ, mũgakorwo nĩ inyuĩ hanyu nĩ hageragĩrwo nĩ andũ rĩngĩ makĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. One, exactly kwanja rĩu ũguo waiga, nĩho mageraga. Mageraga makĩringa, ũkaigua ũkaona haigwo mĩigua. Mũtigakĩre. Na by the way, na mheshimiwa Ndindi Nyoro ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ, na ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ araririe ũhoro wa rĩrĩ wa maguta. Na maguta matinongererwo by the way. Matinongererwo. Nĩ marenda kwĩhocia mbara ya Iran, mongerere tũguta. Ndindi Nyoro aramĩringa. Ĩragũthirwo ĩkiuma irima. Ĩkiuma irima aramĩtamũra. Sawa. Ni Ndindi hau nĩ arekire kaũndũ kega. Under fire. Who is under fire? Mũndũ hambĩte hagekĩrwo mbica ya mũcithania mũnene etagwo Martha Koome. Nĩguo. Na gũkerwo atĩrĩrĩ, bench nĩ igoti ritũ. Igoti rĩkerwo it is captured. Nĩ rĩnyite mĩgwate. No wanyita igoti rĩa Kenya mĩgwate. Tondũ wa mbere kuma ĩrĩa twagĩire twahĩtũkirie katiba ya 2010 rĩ, nĩ gwatuĩkire nĩ twagĩa nĩ twarehe wĩikaria kana independence tũngiuga atĩ- Gwĩtindia kwao. Gwĩtindia wa Mena igoti. wĩyathi wao. One wĩyathi. One. Atĩ igoti ritũ rĩrekĩrĩrwo kĩwatho rĩyathe, atĩ rĩtiritindaga rĩkĩingĩrĩrwo nĩ ũtongoria kana executive kana presidency. Tondũ tene rĩ, hĩndĩ ya Moi na andũ arĩa marĩ na kũu thutha mathanire na katiba ĩrĩa ngũrũ rĩ, Moi nĩwe wathuraga majaji nginya arĩa anene. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ Supreme kwarĩ nginya High Court, tiguo? Na Court of Appeal. Gwakoragwo ĩ discretion ya president. Rĩu rĩrĩa kwagĩire gatiba ĩno njerũ rĩ, nĩ yatũheire igoti na njĩra yayo ya kwĩrũgamia na gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo separation of powers. Tondũ thirikari ĩkoragwo ya honge ithatũ, nĩwe gatuĩre mwĩroreri. Rũhonge rũmwe rwa thirikari rwĩtagwo executive, na nĩruo president, wĩte presidency. Nĩ kana wathani, nĩruo rwathanaga. Rũhonge rũu rũngĩ rwa thirikari rwĩtagwo bunge, nĩyo ituĩro ĩgũtuagĩrwo macira, nĩkuo mawatho mahĩtũkagĩrio. Rũhonge rũu rũngĩ rwa thirikari rwĩtagwo magoti. Ya thirikari nĩ ya honge ithatũ. Magoti nĩ ũhoro wa macira na gũtaũra watho. Niĩ nawe tũngĩhĩtania rĩ, tũtingĩthiĩ executive. Aca. Ndũngĩthiĩ gũthita State House. Aca. Niĩ Njoroge tũngĩhĩtania nawe rĩ, ndingĩthiĩ gwetha mheshimiwa wa Cieni. Aca. Nĩ thiĩ igoti-inĩ. Nake jaji wa igoti ndangĩtua cira na gwĩtuĩra atĩ we mwenyewe. Nĩ orie bunge, nĩ ere bunge ĩthondeke watho. Nĩgetha jaji atue kũringana na watho. No rĩu bunge ĩgayagĩrwo bunge nĩyo mũgai wa mbia cia bũrũri, githĩ tiguo? Akera inyuĩ magoti mũkuoya ici, na inyuĩ executive mũkuoya ici. Rĩu kũratuĩka rũhonge rũrũ rwa wathani rĩ, tondũ nĩruo rwĩna mbeca na mĩcinga rĩ, ndĩka nĩ ũĩ ũguo? Mbeca na mĩcinga ĩkoragwo na president. Nĩguo, nĩguo. Na icio anga na kĩbeti wanjire nĩkĩo kira kĩndũ. Kĩbeti nĩkĩo ũhoro. Nĩkĩo ũhoro. Nderirwo nĩ mũndũ, president wa bũrũri nĩwe mwene mbeca na mĩcinga. Na icio nĩ indo iria ciĩ bata mũno. Icio nĩ indo ciake. Rĩu rĩ, aya magoti rĩ. Kamũcara karĩrehwo nũ? Nĩ ũrĩa. Rĩu manyitĩtwo ũũ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, wa mbere kĩndũ kĩrĩa Matirĩ na huhĩrio. kĩrĩa kĩratũma kuoneke ihonge rũrũ rwa igoti nĩ rũnyite mĩgwate rĩ. Wa mbere nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo controversial rulings. Tondũ akoretwo agĩtua matua. Matua mena kĩ? Kĩriga. Na kĩhĩngĩca. Haya, agacoka akaignore court orders. One. Matua ma igoti matirũmagĩrwo, matitĩagwo. And the transfer of judges whose decision rattle the state. Wĩ jaji kana wĩ mũcirithania, watua kaũndũ kaũndũ kegiĩ thirikari, ũgathamio, nĩ ũgũthamio waruta orders kaũndũ gegũtura arĩa me wathani-inĩ. Kũraraka nĩ kũraraka. Mararakwo hanini ũguo, we nĩ wathamio. Na tũthiĩ page 4 tondũ nĩho ũhoro ũcio wĩkĩrĩirwo ũguo. Mũno. Mũtongoria wa bũrũri anyitĩte magoti ũũ, Njoroge, amanyitĩte ũũ, ndangĩmarekia, yet tiguo kwagĩrĩire. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe mwekagwo rĩ nĩ kũherithio kana nĩ kaũndũ gakoragwo ge gabange, tondũ rĩmwe jaji rĩ nĩ gũ transform mara transform nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ mũndũ nĩ akĩruta wĩra handũ haigana ũna, gũgĩkwo ũrĩa gwĩkagwo reshuffling rĩ. Kamau wa transfer warutwo rũcinĩ watwarwo Kĩmũrĩ nĩ tondũ wa punishment kana nĩ routine? Rĩu rĩ, nĩ tũraria tũraheana mũhiano ũrĩa igoti-inĩ kũrekwo. Morio rĩ, judiciary yorio kĩũria kĩu rĩ, insist that redeployment are a routine, nĩ routine. Makaiga nĩ mũbango nĩ tiguo wa wĩra. mũpanish nĩguo makoragwo. Rĩu thĩna wa jaji gũthamio nĩ ũyũ, kũringana na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma magoti, jaji anathamio, Njoroge wa Gĩthĩnji, for example, arutwo Kiambu atwarwo Marsabit, tondũ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga kaingĩ mũndũ atwarwo kĩrĩa kũrĩa kũraihu. Cira ũyũ arahandũraga Kiambu rĩ, jaji mũgeni oka rĩ, akawanjia kuma akawanjia Baranginyo. Na rĩu reke ngĩkwĩre, nĩwona kũratuĩka atĩa, many judges who delivered adverse rulings against the state have been transferred. Jaji wothe wanatua itua rĩrahũra wathani kana rĩtarathiĩ na ũrĩa wathani ũrenda, jaji ũcio nĩ gũthamio arathamio, no thamagio mbĩrĩthi. No kwĩ jaji rĩu thama yake kana transfer yake ĩrehete ũrugarĩ rĩ, nĩ ya jaji ũretwo Justice Mũgũre Thandĩ. Mũgũre wa Thandĩ nĩ kĩaka. Ararutirwo from the Constitutional and Human Rights Division at Milimani Law Courts to the Malindi High Court. Ararutirwo gũkũ Nairobi, araharũrũkio nginya kũrĩa Malindi. Tondũ justice ũyũ gwĩtwo Thandĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, had become the face of judicial bravery. Ararĩ na ũrũme mũingĩ jaji Thandĩ, arakagia Thandĩ kũrĩa matua-inĩ make, aroneka we Thandĩ tondũ rĩrĩ nĩũrekĩria thirikari Thandĩ. Tondũ mwaka wa 2023 rĩ, nĩwe wagiririe Finance Act 2023. Nĩwe warũgamirie watho wondagwo na ũrĩa watũmire andũ maumĩre bara. Tondũ aigire wa atĩrĩrĩ, kĩgĩna. Aheanire watho akĩgiria thirikari kũngania mbeca cia mũingĩ, igoti rĩa mũingĩ, kũgerera under the new law, stating that there was a risk of the public being subjected to unconstitutional law. Ũguo mũrũhonge rwa wathani kwĩ andũ maikaraga hau kũrora jaji ũcio atua itua rĩhana atĩa. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, Arauga atĩa? Ũhoro ũthuthurio nĩ jaji atatũ. 8 months earlier, November 2022 rĩ, Thandĩ rĩ, etagwo Mũgũre Thandĩ, nĩguo arutwo igoti rĩa Nairobi atwarwo Mali Malindi. Malindi. Kũratuĩka mĩeri 3, mĩeri 4 na mbere rĩ, nĩ agirĩtie cabinet's decision to lift a 10 year ban on the importation and cultivation of genetically modified organisms. Yale narikana cira wa GMO. Nĩ agirĩtie. Tereke njũri kĩũria, Njoroge, tondũ ndĩ wa bũrũri ũyũ. Tori. Gwitũ nĩ Kenya, ndirĩ kũngĩ. Jaji rĩ, aroragwo nũ akĩruta wĩra? Nĩ marĩ nyamũ ĩtagwo JSC. Rĩu rĩ, ona weka wega, wacokia wega mũno. Korwo nĩ interview uma ya mawĩra rĩ, kau ũhĩtũkĩte nako. Judicial Service Commission rĩ, vice chair wayo etagwo Isaac Ruto. Nĩ mũmwĩrĩga kũmuona State House mũcemanio wa UDA. Ekĩrĩte nguo cia UDA. Matonyo ma kĩama gĩa ũteti, na nĩwe mũrori wa majaji, ũgĩcoka ũtue Amwĩrori rĩmwe rekaga tũgatheka atĩ tacokera ta njia rĩngĩ ũguo wauga. Jaji akĩruta wĩra wake aroragwo nĩ Judicial Service Commission. Nĩyo ĩtagwo JSC. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa JSC etagwo Isaac Ruto. Isaac Ruto ndamuona, na Isaac Ruto nĩwe warĩ gavana wa Bomet. Ona ĩ, na nĩ twaragia nake, by the way, nĩ mũhũrĩri thimũ mũno. Ĩĩ. Nĩ twĩrĩga kũmuona mũcemanio wa UDA State House. Na ndagĩrĩire gũthiĩ. Ekĩrĩte matonyo ma kĩama ma UDA. Kĩa UDA. Ũcoke we wĩ jaji ũthiĩ ũtue kaũndũ gekũrara kaya ũkwaga gũthamio nĩkĩ? Rĩu nĩkĩo kũrorio atĩrĩrĩ, no korwo na jaji Thandĩ, rĩu nĩkĩo kũrorio Gatarĩ Thandĩ amaikĩirie. Ĩ, Thandĩ rĩ, arutwo Nairobi atwarwo Malindi nĩkĩ? Nĩ transfer ya kawaida ĩ, kana nĩ tondũ wa matua mau twerwo mamwe atuĩte mana ta rĩu ũhoro wa Finance Act ya 2023, na tũcoka twerwo ũhoro wa kũgirĩrĩria ũhoro wa irio cia GM, cia GMO gũkũ Kenya, na maũndũ mangĩ manene, matua manene maritũ mũno atuĩte. By the way, niĩ nĩ nyendaga gũtuĩka jaji na ndĩthoma nduĩke jaji. Jaji no nginya wambĩrĩrie na ũwakiri. Tũkwanjia tu tũtindĩke tũtindĩke tũtindĩke. Muthenya mwa mithenya mukagura Supreme. No no menya urua igoti ria Supreme ri ndutuaga itua we wika no utue we no uge no uge ama no muneheanaga opinion yake etigo ndaiga ni ugaga no no the majority niyo ikaga ati unanimous. Riu haria karatathi namba 5 tume magoti-inĩ rĩ bũrũri-inĩ mũnene ũyũ nĩ wa Ngai rĩ mbura ndĩakirwo gũkũ Nairobi ndagĩka ta 30 Saturday hwaĩ-inĩ na ndigũtinda ngĩanĩrĩra harĩa ndarĩ mũthenya ũcio no ndakĩrĩ handũ hega mũno we yarehe hathara Nairobi ya Furandi nginya gatagatĩ ka Nairobi nĩ wona Kenyatta Avenue ira ĩrarĩ ta kware ndikana kanjũ nĩ ĩrahatire o guku miaka ya momorwo ni maĩ rĩ yoke gatiga mahiga bara mahiga maraharũrũkĩte nona bara ĩno yoka State House processional way ĩraharũrũka thingo icio nĩ cigwete mahiga mau mothe hamwe na mĩtĩ na mathukĩ yeah na imagine ũgĩũka Ng'ang'a wa Njoroge Katarĩ Ngai ũramũteithirie agĩũka wĩra ira nĩ rũcinĩ ũthundũri nĩ ũthundũri agĩũka wĩra ira rũcinĩ thaa 10 rĩ Katarĩ kugĩrĩrio araugĩrĩrio nĩ security acoke thutha tondũ maĩ mokĩte ĩno procession ĩno ĩ haha ĩni maĩ mokĩte ta ma waves ma Indian Ocean na makuanĩtie mĩtĩ mahiga ithukĩ we haya rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ he bathi irageragia kũhũrana na maĩ mau na ũrari ũgwati ũtahana angĩkorwo nĩ maratindĩka mbathi rĩ ĩka ndundu karĩa ka ndĩritũ mĩte ngari tondũ kũngĩrwo nona mũndũ wĩna na nĩ njiguaga ũru mũno mũndũ agĩta ngari gakari kanini gathundo nĩ gathundo aca gweta gathundo nĩ gũkaruma tondũ rĩrĩ kũngĩrwo kũrũgamia andũ othe me ngari mũndũ ũcio wĩna ngari ĩyo nĩ arũgama nĩ gathundo kau tũthiĩ page 9 page 9 Governor Okoth Obado Governor wa tene wa kũrĩa nĩ aretĩkĩrire ũhoro wa mũirĩtu ũgwĩtwo Sharon Otieno nĩ mũhe mũirĩtu oragirwo arĩ mũrutwo wa Rongo University angĩrahĩtia page wajĩka page k page 9 nĩkenjoke ho mũirĩtu oragirwo gwĩtwo Sharon Otieno akorirwo atetwo mũtitũ kũrĩa Homa Bay na arĩ na nda. Governor page 9 Okoth Obado arauga Sharon was pregnant with my child but I had no reason to eliminate her. Nĩma arĩ na nda yakwa kana nĩ nĩ ndarĩ responsible ya nda ĩyo arĩ nayo no niĩ ndiarĩ na gĩtũmi ona kĩmwe gĩa kũraga mũirĩtu gĩa kũraga Sharon. Nĩ cira ũrathiĩ na mbere na ngwĩciria ndũtuĩtwo wa mũirĩtu oragirwo nũ na nĩ tene ti rĩu mũirĩtu oragirwo mĩaka karũndo mĩthiru na rĩu ngwĩciria ngacira ũrorete hihi harĩa ho ũgĩtuithanio rĩu oragirwo 2018 by the way. Mũthuri arauga atĩrĩrĩ ii ndeyo arĩ nayo rĩ yarĩ yake no hatiarĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa gĩake kũmũraga na namenya nĩ maranĩirie na Sharon akĩra governor niĩ ndĩrenda ũhe mirioni 20 na ũcoke ũnengere mirioni 5 cia upkeep according to witnesses na governor agĩtĩkĩra ona akĩmwakĩra nyũmba yani nĩekangĩte tũmaũndũ twa gũteithĩrĩria mũirĩtu ũcio. Nĩngwenda gũcoke thutha hanini nĩngwenda tũcoke thutha hanini but tũcoka page 6 ndaugire ndigaga gũkararia page 6 nĩ State House page 6 rĩ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ wa mbere State House budget yao rĩ ĩkoragwo ĩnetwo ĩrahũthĩrire 16.9 billion yeah 16.9 billion nearly double the initial allocation iria double State House na the spending surge ĩrakinyire 1.3 billion in a month nĩ kuonania mahũthagĩra 4.2 million every day State House o mũthenya State House mahũthĩra milioni 42 per day o mũthenya milioni 42 ihũthĩkaga hihi na kĩ nĩ tũrerwo ndũĩ nĩ wega tũgĩkinyĩre ũrĩa irakĩhũthĩkana kana tũtirerwo gĩtũmi no ndĩna mwarimũ wa University ya Nairobi wĩtagwo Samuel Nyandemo Nyandemo arauga atĩa arauga State House is living beyond the means nĩ ĩrakĩria mahũthĩro nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũkĩra ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri ndũrĩ na ũtonga ũcio o mũthenya milioni 42 mbeca nyingĩ mũno cia kĩ igĩka atĩa haya tathiĩ page 7 no ici nĩ tũngĩatenderia no tũtenderie ndiuma na thĩna nĩkĩo ndagũcokia tũgĩthiĩ hau ndagũcokia page 7 rĩ cabinet prime minister secretary etagwo Musalia Mudavadi nĩ athiĩte kũratuĩka nĩ athiĩte bũrũri-inĩ wa Russia tondũ Mũracia nĩ kĩaka no arikana kwĩna andũ aitũ kũratuĩka matũrĩtwo gũkũ kwĩna Akenya ta 1000 mathiĩte bũrũri-inĩ ũcio wa Russia na thaa ici marahũrana na mbara ya Ukraine na angĩ nĩ tũronire nginya andũ aitũ magĩka mĩrũrũngano ya kuga atĩ ciana ciao ciatwarirwo mbara-inĩ na matiĩrwo na ingĩ ikuĩrĩire Kũu na kwĩ marenda gũcokio Kenya. No mwandĩki arauga atĩrĩrĩ, Musalia Mudavadi athiĩ Russia ena skewed agenda. Nĩ ndona skewed agenda. Skewed agenda as Mudavadi visits Moscow. Tarora, skewed agenda nĩ kuga atĩa? Skewed nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũtarĩ ũtarĩ straight. Skewed nĩ kĩndũ gĩtarĩ straight. Ũngĩigua kĩndũ skewed rĩ, nĩ kĩndũ gĩtarĩ straight. Rĩu minister witũ, minister wa no athiĩ icera skewed. Imagine. Haya, tũgĩthiĩ page 11, page 12, page 10, page 10, sorry, page 10 rĩ, tũrerwo nĩ ũhoro wa Sifuna. Rĩu Sifuna nĩ arekora nĩ arekora akĩendwo mũno nĩ andũ, no nĩ arorio no nĩ arekora gĩtĩrenge-inĩ kĩa rĩrĩ, either arũgame eika atuĩke president, kana arũgame gĩturwa gĩa president eika, kana anyitane na Gachagua. Tondũ rĩu kũrarigĩrĩria gũtirĩ kũramenyeka egũthiĩ na mwena ũrĩkũ, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, itua rĩrĩa egũtua rĩ, arũgame eika rĩ, nanyita arũgame eika gũgũthiĩ atĩa, na anyitana na Gachagua egũthiĩ atuĩke kĩkuo, egũthiĩ orie kĩ gwa Gachagua. Na ũmenye Kamau kwĩna kĩndũ ndacoka ndamaka tamaka. There are opposing hardline positions by some members on how to relate with the former deputy president. Nĩarerwo ona ũgĩthiĩ kũu rĩ, no nginya ũtwĩre wathi gwĩka atĩa na wathi kũu wĩkĩ. Ũyũ nĩ Sifuna. Tũthi karatathi namba 19. Ndona pastor nĩ akinya. Page 19 nĩ ndeto cia Fred Matiang'i. Page kĩ? Page 16. Okay. Page 16, sorry. Nĩ hode. Namba 16. Nĩ hode. Matiang'i has failed us. Jubilee aspirants in Mount Kenya region say. Gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, nĩ mwĩ kĩama kĩa Jubilee. Nĩguo. Kĩarĩ kĩa na nĩkĩo kĩa kĩaingĩririe Uhuru wa Kenyatta. Na inyuĩ na kura cianyu. Kĩama kĩa DCP Njoroge wa Gĩthĩ, kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana kũrĩa mĩcemanio-inĩ ya mũng'ethanĩro. No mathiĩ mĩcemanio hamwe na DCP rĩ, mũtongoria ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee ũgwĩtwo Jeremiah Kioni arauga atĩrĩrĩ, marathiĩ handũ, andũ a DCP nĩo maraneo microphone marie, no andũ a Jubilee meragwo inua tu mkono hapo huko na uketi. No mũndũ wa Jubilee wa DCP atwaragĩrwo microphone. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwathirwo Ndaragwa rĩ, Kioni ndaheirwo microphone arĩrie andũ atongoretie mĩaka 10. The person with the microphone has always been Gachagua. Microphone ĩkoragwo na ũ? Ai, Ndũkiuge. Nĩguo ngathĩti yandĩkĩte. Mĩcemanio ya opposition rĩ, microphone ĩkoragwo na ũ? Na Gachagua. Na mũndũ ũrĩa wĩna microphone e hinya mũingĩ. Tondũ nĩwe ugaga no kwaria, nĩguo kana tiguo? Kwĩragwo we wa Jubilee wĩvu. Oya tu guoko. Haya, we wa DCP ke. Warie. No wagĩrĩirwo gũtongoria andũ a Jubilee nginya marie mĩcemanio-inĩ. Nĩ mũndũ gwĩtwo Matiang'i. Nĩ areka Tondũ ũguo. nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Nĩ areka Jubilee. ũguo. Mũmbunge wa Nyeri Town, mũmbunge wa tene wa Nyeri Town Ngũnjiri wa Mbũgũ accused Matiang'i of abandoning the Jubilee Party, Nĩ atũtiganĩirie. saying he had not raised any concerns about Gachagua's conduct towards Jubilee. Matiang'i nĩ akirĩte ndarera Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũrahinyĩrĩria andũ a Jubilee mathiĩ mĩcemanio. Na ũmenye kwanja rĩrĩ, na ũmenye andũ aingĩ nĩ mathamĩte, arĩa marĩ a Jubilee aingĩ nĩ mathamĩte magathiĩ mwena wa rĩrĩ wa DCP. Ta rĩu Ĩĩ, nĩ mwena ũrĩa microphone ĩrĩ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Gabinga wa Thayũ nĩ ũmwe nĩ wa Mwea. Nĩathire DCP. Mũnene wa Mbũgũ nĩ wa Kirinyaga Central. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũkĩ Mũgambi nĩ wa Othaya. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcũhĩ wa Mwangi ũyũ nĩ wa Tetũ. Anthony Kiai nĩ wa Mũkũrwe-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwathi wa Limuru na Wenina wa Jango wa Thika Town nĩ mathiĩte mwena wa DCP. Mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ na akoragwo kwa Rigathĩ wa Gachagua arauga atĩrĩrĩ, muoroto wa Gachagua is to cannibalize Jubilee and build his party, which is why I have a problem with Matiang'i. As he continues to associate happily with Gachagua and show him goodwill, Gachagua is using that opportunity to identify our Jubilee aspirants in Mount Kenya and then go back to them behind Matiang'i's back and invite them to his party. Rigathĩ wa Gachagua ararora akona gĩkĩ nĩ gĩtugĩ kĩa Jubilee. Ũgetwo. Ũgathamĩra kuo. Koguo Jubilee nĩ ĩgatuĩka cannibalized. Nĩ gũthira ĩrathira. Ĩgatigwo ĩtarĩ nĩ nako skeleton. Na rĩu kwanja ũmenye atĩrĩrĩ, rĩu kĩama kĩa Jubilee kĩgayanĩkĩte maita merĩ. Kwĩna ĩmwe, kwĩna mwena ũmwe ũrĩa ũrasapoti mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, na Matiang'i e mwena wa Gachagua. Na ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Wambũgũ, Ngũnjiri Wambũgũ, ĩrĩa ĩrenda former cabinet secretary to part ways with the former deputy president. Kwĩ andũ a Jubilee matarenda Jubilee ĩnyitane na Gachagua. Hanini tu. Jubilee nĩ igĩrĩ, one that supports Matiang'i, na ĩno ĩna blogger ũretwo Pauline Njoroge. Na hena ĩngĩ ĩratongorio nĩ Ngũnjiri wa Wambũgũ, One. ĩrĩa ĩraiga atĩrĩrĩ, matirenda Jubilee ĩnyitane na kĩama kĩa DCP. Korwo wĩ mũtarani ũngĩtara Jubilee ĩke atĩa? Niĩ no kũmerorera ũguo ũrĩa megwĩka, njũke thome haha. Nĩguo. Atĩ marathiĩ handũ ĩ, atĩ nĩ united, no Jubilee ndĩraheo. Mũndũ ũrĩa mũrarake mũno nĩ Kĩoni, tondũ Kĩoni kũrĩa kwao Ndaragwa kũrĩa anatongoria makĩria ya mĩaka 10 ndaheirwo microphone. Ta imagine mwathiĩ na wĩ principal. Kaĩ matangĩthiĩ njĩra ciao Taigua, Jubilee. I was denied a chance to address the people of Daragwa, the people I have led for over Te kinya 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 ndĩgatenderie. Ndaimirwo kanya ga kwarĩria andũ a Ndaragwa, andũ arĩa ndongoretie makĩria ma mĩaka 10. Thiĩ na mbere. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo former Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni. Tondũ microphone yarĩ nau. Yarĩ na Gachagua. Ũrĩa rĩrĩ, Gachagua ends up inviting DCP candidates rather than those from other parties. We understand that he wants to turn Mount Kenya green, but we too want to turn Mount Kenya red. Haha hena kĩama kĩa green nĩ DCP na kĩama kĩa red nĩ Jubilee. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni araiga atĩrĩrĩ, twatwarana na mũcabaro wa DCP rĩ, tũtikuona kanya ga ona ithuĩ gũtuĩka popular. Has Matiang'i given up on Jubilee? Kaĩ watiganĩire, kaĩ wakua ngoro mũthuri? Andũ aku no gũthiĩ marathi, no kũgĩrwo maragĩrwo. Kaĩ mũthuri ũtararia? Mbũri ciaku no kuma iroima. Njoroge. Hau kĩanda rĩ, Hau kĩanda hena ũhoro mũritũ, hena ũyũ nĩ waritũha rĩu wa haha kĩanda. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru aroiga atĩa? Araiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ akoretwo akĩaria na thirikari ũtukũ. Atĩ? Cokera. Taigue, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Cokera kau. Waiguru arauga atĩ ici nĩ ngathĩti, by the way mũndũ agũre ngathĩti ya The Standard arore page 16 ndakerwo, to ti ndeto citũ. Tũrathoma ũrĩa yandĩkĩtwo. Gachagua, we know you Hatarĩ have been gwĩtigĩra. Gachagua, we know you have been sending your cronies for night meeting with president. Taũra. Kau ndigũtaũra. Taũra tũkwĩrwo nĩ ithuĩ twaiga ũũ. Atĩ Taũra kau. Kethome na gĩthũngũ nĩ megwĩtaũrĩra. Kũrĩa TikTok nĩ maragia gĩthũngũ. Tũtaũrĩre gĩkũyũ. Tũhe ũhoro na gĩkũyũ. TikTokers. Gachagua, we know you have been sending your cronies for night meeting with the president. Governor wa Kirinyaga Anne Waiguru aroiga atĩa na gĩkũyũ? Araiga atĩrĩrĩ, atĩ Gachagua nĩ tũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtũma andũ aku moke marani na president ũtukũ. She claimed Gachagua was bitter with the Mount Kenya region leaders who supported Ruto, yet he's sending his cronies for negotiations. Atĩ Gachagua araiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marasupport Ruto nĩ oru, no agacoka akamatũma ũtukũ kwaria na thirikari. Governor Anne Waiguru wa Kirinyaga akera Rigathi wa Gachagua, stop the double standards. Tiga kũrĩa mĩena yerĩ. Yeah. Na nĩ arauga Mount Kenya cannot belong to one person who then negotiates with it as if Mount Kenya is private property. What? Arũrĩtie ĩ Waiguru araugire Mount Kenya ti kĩrĩa ya mũndũ atĩ ũka negotiate nayo ti gwaku. Gĩkĩ kĩrĩma kĩnene ti kĩa mũndũ. No kaĩ nĩ ndaiguĩra Jubilee tha ĩ. Matua kwaria matirayo microphone. Meragwo motu guoko igũrũ. Rĩu mangĩka atĩa andũ a Jubilee? Ndũĩ rĩu Kamau kĩenjagwo ũrĩa mwene auga. Kĩenjagwo ũrĩa mwene eke atĩa? Mwene auga. Mwene auga na rĩu maũndũ maya ma siasa ithuĩ no tũmerore. Nĩwona rĩrĩ na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩmwe haha. Mũtongoria wa DCP atanahagũrwo rĩ, Jubilee niĩ ndacemanĩtie nao na gũkũ bara. Nĩ ndacemanĩtie nao nona Rigathi wa Gachagua atanahagũrwo, Jubilee yarĩ na mayũ mũno. Ndacemanagia nao mũno na gũkũ ũguo magĩka maũndũ mao. Niĩ ndiũĩ mayũ mau mathire kũ. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na rĩu kanjũrie ndĩ ta mũndũ, Jubilee ĩrarega gwĩtwara gwĩthondekera mĩcemanio yao nĩkĩ? Kĩũria kĩega. Ĩni tondũ rĩrĩ angĩkorwo DCP nĩyo nĩ muona kwa DCP mũtirekwa tondũ DCP rĩ ĩreka ũrĩa nani ingĩenda gwĩka, korwo nĩ ndĩna korwo nĩ niĩ ingĩenda kwendia nyanya ciakwa itekũrora nyanya cianyu ũrĩa ihana, we nayo kana nyanya ciaku uge nyanya ciakwa ihana ũũ. Ĩni ngĩciria nĩ korwo nĩ ndĩrorio. Ya mũndũ nĩ aimĩre endie kĩrĩa. Koguo rĩ na njĩra nguhĩ rĩ, Jubilee ĩtware. Ĩthiĩ na njĩra ciayo, aya angĩ na njĩra ciao, o mũndũ athiĩ na njĩra ciake agethe. Tondũ twathiĩ hamwe rĩ, Mũraiga nĩ mũrahinyĩrĩrio. Ũrenda kwendia ciaku. Eh? Ĩtiguo? Koguo rĩ, o mũndũ nĩ akombore rori yake, twĩtwarĩre indo thoko. Tondũ twakua na rori yaku twakinya rĩ, ũraigua ciaku ciambe ciume. Ciakwa ikiũka kuma rĩ, mathaa nĩ mathirire. Tondũ ndamenya ndĩraiga atĩrĩrĩ, Jubilee angĩkorwo nĩrona harĩa DCP nĩ ndĩratwarithio wega rĩ, ndini ta mũndũ ũyũ nĩ woni wakwa mũndũ kĩũmbe, mũtithondeke mũcemanio wanyu wa hathara, mũthi mwendie na mũtue bũrũri. Ithe matiga marenda atĩ DCP ĩrenda gũtua bũrũri ngirini, ona o ithe matirĩ na ready, makenda kũũtua ready rĩ, timoke na meke maũndũ mao na macarie nginya mobilization na meke maũndũ mothe marĩa mekagwo. You popularize your party, no ndũngĩ no ndũngĩ ndũngĩ ndũngĩtinda ũkĩrĩra. Arabu rĩ, ũmenye Jubilee rĩ, Jubilee marĩ wathani-inĩ, tiguo? Jubilee ĩtio ma mĩaka 10. Sindio? Jubilee githĩ ndĩarĩ na hakuhĩ Mount Kenya yothe. Koguo Jubilee nĩ kĩama kĩnene thĩinĩ wa opposition. Tondũ nĩo matwathĩte mĩaka 10, mena experience ya gũtongoria bũrũri mĩaka 10, nĩguo? Hau hegũthiĩ atĩa? Ta tĩrĩ inyuĩ Icio nĩ cia kwĩrorera. Icio nĩ twĩrorera. Icio nĩ mweri ũrĩ nja. Ũrĩa wĩroragĩrwo. Haya, twarĩkĩrĩria twarĩkia haha rĩ, ũkũringana mũndũ wĩtagwo Joseph Kinyanjui. Nĩguo. Nĩ mũtarani, ũmũthĩ aroka ehumbĩte ngũbia ya mũtarani. Tũrore maũndũ marĩa hihi mũndũ aterirwo atanaingĩra kwa kina ndoa. Mwarĩkia na Pastor Kinyanjui rĩ, nani nĩ ngũcoka na ngoka na andũ marendia mĩgũnda kũndũ kwega gũtarahaga na maratwenderia bei njega mũno, Farmwood Ventures Limited, Martin Kamau na Wanjikũ wa Kariũki. Ngathĩti mwĩroreri twacimuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga, nĩguo? Daily Nation makoragwo Kimathi Street na The Standard makoragwo Mombasa Road. Nĩguo nĩguo. Na haha thutha wa ngathĩti nĩ harĩ contacts. Okay.